Arashia anyitaga na moko wake akagua na moko kedaya ya kauroka wendo-ine wake emana irongori-ine kahaya kumasi karo-ine siasa ana eto magodari mere kahaya emana irongori-ine kahaya kumasi karo-ine siasa ana eto magodari mere kahaya madena moka Arashia anyitaga na moko wake akagua na moko kedaya ya kauroka wendo-ine wake Abba Abba
njiguaga Shareya no ekuga dangeniga nanda weta nantiguaga motumia kanitha kogarero de mwanare shareya no ekuga dangeniga nanda weta nantiguaga Abba Father Abba Father Naiteka gukumya na gukugoza Ngai munene na mutungi wa Israeli Yore Ngai yore hinya na ndotagwo Yondo wa gukogwo kunene nyonete wega Nikyo naiteka gukumya na gukugoza Niyo netoe ate Ewe Ngai Nogotora uryoga Yoina inagio Amen. Mukenete guka nyumba-ini ya Ngai umuthi? Ni muthenya mwega, muthenya wa thayu na wa gikeno na gwitwo ni Ngai presence-ini yake ni kirathimo kinene muno. Nukigeithie ucio murigainie nake tokora nduru ramenya no mugeithie no mwire Jesu e guku na ende ange tweranire Ngai aikaraga guku mwemuto kuu kungi ni gucera muririkanie mwire Ngai aikaraga guku. Hallelujah. Bwana asifiwe. Leo kiugo kia Ngai gikiugite tutonye nja-ini ciake tukimugocaga tukimwambararagia na nyimbo
tukimwanagirira ni tondu ni Ngai mwega kwoguo ndirenda uine wega. Hallelujah, Amen. Tanjira ucio murigaine uine wega. Wine wega. Kwoguo tukwambiriria na kigoco, tugoce Ngai, tumutiithie, tumwambararie, tumurugire, tucoke tuinithie rwimbo rwa mahoya. We uthie mbere ya Ngai ucokerie Ngai ngatho ni uria agwikire na ni uria umuonete nigetha tuthie na mbere. Kwoguo karibuni. Hallelujah. Amen. Israeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩane rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩtũmire mũrĩhane mũgacĩrane kĩririkano kĩrĩa mwakorirwo ngombo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga
katea mundu akwetane tondu waku wega wake akwire na kindu na wendo wake rio naguo koro niwe ungikatea mundu akwetane tondu waku wega wake akwire na kindu na wendo wake rio naguo koro yakwa niragena koro yakwa gatuma tuma koro yakwa kaigua wega ni tondu wa muhonokia upendo wake kweli ni wacho mondo kendo ni akenaga amugotire tendete kwendo wendo wisama kwiuki mondo kendo ni akenaga amugotire tendete kwendo wendo wisama kwiuki ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa gatuma tuma ngoro yakwa kaigua wega ni tondu wa muhono sangwe na vikalaga sangwe ni rukiwa ruka kwake haya eva vani ukenaga idili kuwaso niare awebeire vavani ukenaga idili kuwaso niare awebeire eva vani ukenaga idili kuwaso niare awebeire vavani ukenaga idili kuwaso niare awebeire ego nirira mugambo atendeweka ego nirira mugambo atendeweka ego witaga twende nawe arema twine nane utuiguaga witaga twende nawe arema twine nane utuiguaga ego witaga twende nawe arema twine nane utuiguaga witaga twende nawe arema twine nane utuiguaga tugenda mugambo atendeweka tugenda mugambo atendeweka marito ni maike muhuro waliuwa noriaku ni nene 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 ego nirira tugenda mugambo atendeweka ego nirira tugenda mugambo atendeweka imaikire Danieli rimare miruthi nawe ukimuruta maikire Danieli rimare miruthi nawe ukimuruta maikire Danieli rimare miruthi nawe ukimuruta maikire Danieli rimare miruthi nawe ukimuruta ego nirira tugenda mugambo atendeweka ego nirira tugenda mugambo atendeweka 1 2 3 4 Jesus Hallelujah. Twe moko maitu na iguru twambararie Ngai ni tondu ni Ngai mutugi ni Ngai uritha ni Ngai utwikaga wega o muthenya na ni njui twamukuhiriria tukumukuona thengio Ngai mutugi ni njui niĩ ndiriganĩire no nĩ ngwĩrutanĩria nguone andũ angĩ maroka na makuona magathiĩ marĩ na gĩkeno nĩ kaba hutie gĩcũrĩ gĩaku
marona niege gweta makauga nedera negena makauga no kwa ihinda inini ndanoga atene gokira Ngai welira Batimayo ona ye nejo enyoko igwa oigo remaya maido makwa negetha yekeke wone gokuona we negokuona negokuona Rera murai kareke aujuge maene wone gweda tu uge okyugo kemwe taeke parenye detware koeto kera metoda yaku onada Thank you, Lord, wariri waku Ngai. Thank you, Lord, wathashiaku Ngai. Thank you, Lord, watugi waku Ngai. Thank you, Lord, wa maweko maku Ngai. Na nitwetwo gukuhereria nitũgũkuona Ngai. Ũgĩka magegania Ngai. Ũkĩhingũra mĩrango Ngai mũtugi. Ũgĩtwambararia Ngai. Igũrũ rĩa ruo rwitũ Ngai. Igũrũ wa maithori maitũ Ngai. Igũrũ wa baba maũndũ mothe marĩa matũthikanĩire. Nĩtwĩtwa gwĩta nĩ wĩiguaga Ngai. Nĩtwĩtwa gũkaĩra wĩ Ngai mũtugi. Na nĩ wĩkaga magegania. Ũroneneha kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Ũrambarara Ngai mũtugi. Ũroneneha Ngai watha. Ũrambarara Ngai tondũ gũtirĩ ũhana tawe. Thengio nĩ ũndũ wa wega waku. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai. Nĩ tondũ gũtirĩ ũhana tawe. Nĩ twakwĩnyihĩria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Tũgĩgwĩta Ngai ũtuĩke wa gwĩtĩkĩra mahoya maitũ. Ũtuĩke wa gwĩtĩkĩra Ngai tũgĩgũkaĩra Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega. Ndigatiga kuga ũrĩ Ngai. Marĩa
we Ngai tiga kugore Ngai Maria mothe otekeire papa tikariga kugore Ngai Maria mothe otekeire papa igatiga kugore mwega igatiga kugore Ngai ona kungituika ati ni kwagiriire tumburagire Ngai mehia matu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagiriire twikage hindi ria tunganite tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko make na kumugoca muno tore kwagirirwo ni gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ninge kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu na ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha tuge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gitiini kia unene kia Ngai o iguru ni tuge u ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kuhitia twititie njira yaku tugaturura tamburi ciurite ni turumirire muno maundu ma ngoro citu ona meriria macio ni twitie mathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirwo ni gwika na ni twikite maria tutagirwo ni gwika na ngoro citu itiri na handu itarwarite no riri mwathani tuigwire tha ithue hia nyamariku kaikire arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokio kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake itikara gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocwo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ora utenda mundu mwehia kweno makiria ndatiga waganu wake atũre muoyo ningĩra waire ndungata ciake inya na watha nigetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete tene makirwo mehia mao na mehererio niwe ũkiragia na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mutheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩtũmũthaithia tũmetũhere nama na atũhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi no mamukenie na ningi atume mithiire itu ya matuko maitu maria matigaire ituike miagiriru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Ithe witu we iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru tuheo muthiritu cia gutuigana na utwere mehia maitu o tarigi tugerera matwihagia na ndugatware magerio-ini no korikio turukagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tena tene
Amen. Mwathani tumuna iromo ciitũ Na tuonanie kũgocwo Ngai wa gwaku. gũtũhonokia Mwathani yo tũteithie. ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru Ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Rekei tũikare thĩ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma Mwathani arogocwo. Tũgũthoma Athamaki wa kerĩ mũrango wa 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7. 2 Kings chapter 4 verse 1 to 7 ni page 447. Athamaki wa kerĩ mũrango wa 4 mũhari wa mbere nginya wa 7. Na rĩrĩ, mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩ akaire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte, nawe nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ etigĩrĩte Jehova, na nĩ hokĩte mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Nake Elisha agĩkĩmũria atĩrĩ, ũgũkĩenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra, nĩkĩ wĩna kĩo gwaku nyũmba? Nake akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja ndirĩ na kĩndũ ona kĩnyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Elisha agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie nao, o ndigithũ theri itarĩ kĩndũ, ũhoe nyingĩ mũno. Na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩinĩ mwena ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ. Na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba, wĩhingĩre thĩinĩ mwena ariũ aku, ũkĩmaitĩrĩre ndigithũ-inĩ icio ciothe. O ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta. Tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we, akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake, no magakĩmũtwaragĩra ndigithũ, agĩcitĩrĩra maguta, na gũgĩkinya atĩ ndigithũ icio ciaihũra, akĩĩra mũrũwe atĩrĩ, ndehera ndigithũ ingĩ. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ingĩ. Namo maguta magĩtiga kuura. Agĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio, nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio, ũrĩhe thiirĩ waku, we nawe mwĩna ariũ aku mũtũũrio nĩ maguta nĩ marĩa megũtigara. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩrio, nĩkĩo gĩa gũtũũra Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6 kuma kamũhari ga 10 nginya ka 20. Nĩ karatathi 1333 page 1333. Nĩngũthoma Efeso 6 kuma 10 nginya 20.
Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani, mũkĩhotithagio na ũhoti wake, wĩohe indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ, kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki, ona mahinya, ona arĩa maathanaga thĩ ĩno ĩna nduma, ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita, nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio, kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma, na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ga ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe-rĩ, muoye ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio, na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa Roho, naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Ona kũhoya mũhoyage mũno, mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na Roho. Na mũgĩkaga ũguo-rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene, mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre othe. Ona niĩ mwene-rĩ, mũthaithanagĩrĩre, nĩgetha hoe ũhoro wa kwaria o hĩndĩ ĩrĩa ngũtumũra kanua. Heanage nyũmĩrĩirie maũndũ marĩa ma hitho ma ũhoro ũrĩa mwega. Naguo nĩguo ndĩ mwarĩrĩria waguo, njohetwo na mĩnyororo. Hoyagĩrai nĩgetha ndĩũheanage nyũmĩrĩirie o ta ũrĩa ingĩagĩrĩrwo nĩ kũũheana. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ Ngai kwaya gũcai Ngai. We
appreciate kwaya turugame na iguru kanitha tucuthireirie mtharaba wa Kristo tuge mohoro maria twitikitie witikio wa atumwo twitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe Mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire nĩ ũndũ wa roho mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo nĩ akoima kũu oke gũkwacithia andũ arĩa memwona arĩa makuĩte na ningĩ njikĩtie roho mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru naguo kũherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare na ngoro yaku. Rekei tũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya mbera na ũthingu ndungata ciaku na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa ũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũhoerwo na thara ya ũmũthĩ ya mũthenya wa thaumu tũcoke tũhoithio nĩ arĩ irinda ahoere kanitha ahoere mĩciĩ itũ na ahoere bũrũri. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu. Rekei tũhoe. Mwathani we ũtaarĩirie kĩndũ matukũ 40 mũthenya wao na ũtukũ nĩ ũndũ witũ. Tũhe wega waku nĩguo twathe ngoro citũ nĩgetha mĩĩrĩ itũ igue roho waku ĩnyihĩtie na tũrũmagĩrĩre hingo ciothe ũtaarani waku ũrĩa wagĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũthingu na macio matheru kũna nĩgetha ũtĩo na ũgocwo. We ũtũraga na ũthamakaga hamwe na ithe witũ na roho mũtheru Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Kei tũthiĩ na mbere na kũhoya. Mwathani mwega na mũtugi ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tũkũnyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku. Jehova Ngai nĩ ũtwĩkĩte maũndũ ma magegania wega waku Ngai ndũngĩtarĩrĩka. Nĩ tuonete Jehova Ngai ũgĩtũhanda wega-inĩ waku. Nĩ tuonete Jehova Ngai ũgĩtũrũĩrĩra mbara nyingĩ Ngai na nĩkĩo tũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩrĩa tũrĩganĩte mũthenya wa Sunday. Rĩu nĩ mahinda mangĩ Ngai tũkire gũkũmatha mũthamaki mwega nĩ tondũ ũtwĩrĩte tũkamatha ũthiũ waku mbere na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ marĩtũrũmagĩrĩra Ngai. Na rĩu Jehova Ngai twĩ mbere yaku tũkĩhera mehia na mahĩtia marĩa ũngĩtwĩcukĩra. Nĩ twĩhĩtie tũkĩaria na tũgĩciria na tũgĩka maũndũ maitũ Ngai. Mahinda maingĩ nĩ twĩhagio na tũgĩka ũrĩa tũreciria nĩ wega no tũgakwĩhĩria Ngai. Twahoya gũtherio na thakame ya Kristo. Twahoya Jehova Ngai gũtherio nĩwe na nĩgetha ihoya rĩrĩ tũkũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩgũkinyĩre wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai. Thank you mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega o ũmwe witũ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũgomania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Ngoro citũ nĩ hingũre kũrĩ we mũthamaki mwega na nĩ tũtanyĩte kũrathimwo nĩwe Ngai. Nĩ tũtanyĩte kwaũrwo mĩrigo ĩrĩa ĩtũritũhĩire nĩ tondũ nĩ tũritũhĩirwo nĩ maũndũ maitũ ma mĩciĩ itũ Ngai. Nĩ tũritũhĩirwo nĩ athuri na atumia mũthamaki. Nĩ tũritũhĩirwo nĩ ciana Ngai. No kuona atĩ tũtirĩ tũragwa mũthamaki mwega nĩ tũragatha rĩĩtwa rĩaku Ngai. Na nĩkĩo nĩ twaneana moritũ maitũ mothe mbere yaku Ngai. We wonaga hitho-inĩ ngoro-inĩ citũ mũthamaki. Twahoya mũthamaki ũthuthurie ngoro citũ ciothe Ngai. Ũthuthurie meciria maitũ mũthamaki mwega na nĩgetha ũtwaũre mũthĩnjĩri mwega na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo twĩ hamwe nawe. Thank you mũthamaki nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ Ngai. Nĩ kũrĩ marĩraga mũthenya na ũtukũ magĩetha athuri Ngai. Nĩ kũrĩ mahikanĩtie methaga ciana magĩte. Na ithuĩ mũthamaki nĩ tũrathimĩte o mũndũ rita rĩake Ngai. Ũgatũrathima na bamĩrĩ citũ Ngai. Ũgatũrathima na ciana. Ũgatũrathima na athuri na atumia. Ona gũtuĩka Jehova Ngai ti ithuothe tũigananĩtie irathimo ciaku Ngai. Nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho mũno. Na tondũ irathimo ciaku Ngai citiumagwo thutha nĩ kĩeha rĩ Ngai. Twahoya wega waku
waku utuihurire o mundu rita riake Ngai, na riria turirituhanagira o mundu rita riake na uria ungi Ngai, twahoya Jehova Ngai uthie na mbere ugitunyitagira na guoko gwaku kwa na kwa uthingu, ni tondu kiugo giaku thiini wa Isaia kiratwira tutikae gwitigira tondu we wi Ngai witu, ugatwani uri tunyitanira na guoko gwaku kwa uthingu Ngai, na kuu guoko gwaku nikuo twehoka rucini rwa umuthi, uthie na mbere ugitunyitagirira family-ini citu, twakorwo ni marito ma ndwari muthamaki ugatwika wega, uhonia andu aria Jehova Ngai twendete, ona aria Jehova Ngai maturigiceirie muthamaki mwega, aria makomete mathibitari twamaneana moko-ini maku Ngai, na tondu kiugo giaku gitwiraga ati we wi Jehova Rafa, harurukia uhonio waku riu rucini rwa umuthi Ngai, ugate kuiguira andu aku tha muthamaki, urathime ndawa iria maranyua Jehova Ngai, urathime madagitari maria maramathondeka muthamaki mwega, ni tondu we ni wohonanagia Jehova, gitwike wega muthamaki, na tondu niwe maundu maria mothe Jehova Ngai maturumirire micii-ini itu Jehova, twamaneana mothe moko-ini maku, na nigetha utwike wa gutuhingiria, ti tondu ithuĩ tungienda, no ni tondu wa uria we ungienda. Thank you ni tondu wa bururi witu muthamaki, twauneana moko-ini maku Ngai, ni wega ni tondu ni utwikite wega. Thank you ni tondu waturirie mbura ya kirathimo Ngai, na riu irio ni ciakurire ni turite tukahuna, riu ni kuhura turahura mbembe muthamaki mwega, mboco ire makumbe kigongona githeru kia matu-ini, amukira ngumo na ugoci Ngai, ni turagutanya muthamaki mwega, ona aria angi ingi matari na gia kuria Ngai, witikire kumaririkana ni tondu we niwe mugai, twage gukumia na twagutia, twaneana bururi witu moko-ini maku, makiria unene wothe wa bururi uyu Ngai, president witu muthamaki, ona munini wake Jehova Ngai, na aria othe mathanaga nake Jehova Ngai, twahoya maihuri na wega waku wa iguru, matikae kwiona Jehova, no makuone ariwe umahete wira ucio Ngai, wa kuramata bururi uyu Ngai, wa gututongoria muthamaki mwega, matikae gutongoragia na kwiyenda, no matongoragie ni tondu we niwe umahete wira, ni tondu kiugo giaku gitwiraga atiriri Ngai, ati wira uria wothe turirutaga Jehova Ngai, turutage tari we turarutira, twakihoya Jehova mahingure maitho mao ma kiroho, mamenye titheru we niwe matumite, na nigetha matungate tari we maragutungatira. Ithuothe tweneana moko-ini maku Ngai, makiria kanitha waku mutheru, uria wagorire na kiheo kia goro muno muno Jehova Ngai, kia muruguo Jesu Kristo. Thank you muthamaki ni tondu ni uhandite wega, makiria ni twaririkana kanitha witu wa Anglican, Jehova Ngai uthie na mbere ukiwikaga wega, na makiria diocese ino itu ya Mount Kenya South, tutongoretio ni Bishop witu muthamaki Right Reverend Charles, twahoya wega waku ukorore iguru riake hamwe na family yake, na kio kirathimo wa murathima Jehova gitwike gia utunyururukira, gikinyire mutungatiri witu Ngai na atungatiri othe hamwe na family cia othe Ngai, umeheragirie marito maingi muthamaki, na riria turi marito hagira Jehova Ngai, ni tondu gutongoria andu aku ni kuritu mwathani, ona Musa ni arekanirie mwathani ni tondu wa gutwika desperate muthamaki mwega, riria arorire ona maundu maria wikeirie andu aku, na magicoka makihoya ngai cia mihianano, na ithuĩ twahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, uhe mutungatiri witu ugi, no muhe gukirĩrĩria Ngai, ndakanakinye handu Jehova Ngai arakare, akaga muoyo wa tene na tene, ni tondu wa ithuĩ aratungata, twakihoya na ithuĩ tuhe ngoro cia gwathĩka na ngoro cia kwĩnyihia rungu rwake, na nigetha ũgatuĩka wa gũtũrathima. Uririkane atongoria othe a kanitha ũyũ Jehova Ngai, athuri othe a kanitha, atongoria ikundi ciothe muthamaki mwega, twamaneana moko-ini maku makaga wega, na ũkamarathima, na wa Kristiano aku Ngai-rĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mokire na nĩ metereire kũigua kumana kũrĩ we, twakihoya ũtũthagathage ithuothe Ngai, ũtwehererie meciria maria magiragia tũrathimo rĩrĩa tũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ũtũhe Jehova Ngai carefree attitude rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũtikaririkane marĩa tũtigire mũciĩ, tũgũcũthĩrĩrie, na nĩ njũĩ Jehova Ngai nĩ tũkũrathimwo nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku, twagĩtiganĩria moko-inĩ maku twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twawana twacokia ngatho. Amen. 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 Ni njatha-inĩ maine tũkĩharagĩria kũruta tithe. Nĩ gathangari? Nĩ gathangari nĩ ma. Gathangari maine tũkĩheagwo mbaca twĩharĩrie because of the tithes.
Mungu. Kweli, kweli, baraka, baraka kutoka. Kweli, kweli, ni baraka, tunakushukuru ni baraka. Siku ya leo ni baraka, umetuangusha ni baraka. Kweli ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli, ni baraka. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli, ni baraka. Ihoya rĩakwa baba mũthĩ nĩ gũtũra magũrũ-inĩ maku mathaga baba ũthiũ waku na thutha-inĩ ngona kĩhurũko. Ihoya rĩakwa baba ũmũthĩ nĩ gũtũra magũrũ-inĩ maku mathaga baba ũthiũ waku na thutha-inĩ ngona kĩhurũko. Wagũrire na thakame ya goro ya mũrũguo ũrĩa waku mũmwe kĩhonokia mehia-inĩ mothe ũgĩcaria kĩhurũko gĩakwa. Ihoya rĩakwa baba ũmũthĩ nĩ gũtũra magũrũ-inĩ maku mathaga baba ũthiũ waku na thutha-inĩ ngona kĩhurũko. We Jehova ndikariganĩrwo nĩ kũrĩa baba ũndutĩte. Tiga nĩwe Ngai iria cianjohete niĩ, gũtirĩ ũngĩ ũngĩacituagire. We Jehova ndikariganĩrwo nĩ kũrĩa baba ũndutĩte. Tiga nĩwe Ngai iria cianjohete niĩ, gũtirĩ ũngĩ ũngĩacituagire. Ihoya rĩakwa baba ũmũthĩ nĩ gũtũra magũrũ-inĩ maku mathaga baba ũthiũ waku na thutha-inĩ ngona kĩhurũko. Ihoya rĩakwa baba ũmũthĩ nĩ gũtũra magũrũ-inĩ maku mathaga baba ũthiũ waku na thutha-inĩ ngona kĩhurũko. Wow, tũhũrĩre igethangari rũhĩ rwega. Ona nĩ marehũrĩra o ene nĩ wega, nĩ mwaina wega mũno. God bless you so much. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa tithe, koguo kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha arĩa twĩna gĩcunjĩ gĩa 10 tũke nĩgetha tũhoerwo. Ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri mũgeni na nĩwe ũgũtũhoera tithe, koguo kwaya tũhe rwĩmbo.
Ngai wakwa nĩngenaga mũno mo ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma nĩkenagia maitho mũno na karũhuho no kangenagia ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yaku rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa ningĩ ndaririkana ngoimbaga kĩheo gĩaku kĩa magegania Jesu Kristo akuire tũhonokie ithuothe tũkagaĩrwo muoyo ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene Mwathani cothereria ndungata ici ciaku coka gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani matuĩte matua mega ma gũkũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmanengerete ndahoya wohere andũ aya Mwathani ũrĩa ũngĩkorwo ndanarehe gĩcunjĩ kũringana na ũrĩa ũmahete no gũcokeria ngatho cia mwanya tondũ nĩ merutĩra gũka mbere yaku Ngai marehe nĩ ũndũ wa ngoro ciao ona nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wao kĩamũkĩre indo ici Ngai andũ aya maruta na nĩ Mwathani ndoiga atĩrĩrĩ ũrathime andũ aya ũtwarane hamwe nao marathimĩre ciana ciao marathimĩre mĩciĩ yao marathimĩre biacara ciao meke maũndũ mega Ngai aromwenda Ngai aromũiguĩra tha aromũkinyĩria wega wake aromũkinyĩria tha ciake Ngai aromwĩka maũndũ ma magegania na aromũiyũkia mbere ya andũ arĩa angĩ nĩgetha mũtugane na wega wake wa igũrũ rĩu ndakĩmũneana moko-inĩ ma Ngai kĩrĩa mwaigĩra moko Ngai akarathima kĩrĩa mwahoya akamũnengera mwaringaringa mũrango akahingũra mwamwĩta akamũigua na agatuĩka wa kũmũrathima na kũmwaramĩria mĩhaka yanyu o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no Birthdays and anniversary nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa meterera kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa meterera ũmũthĩ ndona gũtirĩ na birthday na anniversary nĩ ngũria kana twĩna mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ no ũkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũgeni ndũrĩ wakorwo na ithuĩ mũthenya ũngĩ oya guoko nĩ tũkenaga tuona ageni no twende gũkũ appreciate kwĩna mũgeni ũmũthĩ nĩ kwa magegania gũtirĩ birthday anniversary na gũtirĩ mũgeni wĩhũrĩre rũhĩ nĩ gũkorwo wĩ gũkũ
we urire ruhi rwega nĩ gũka. Eni, thank you so much. Niĩ nĩ njĩtĩte mũgeni haha altar-inĩ, na mũgeni ũyũ nĩ mũrata wakwa, etagwo Reverend Dr. Humphrey, na nĩ ndĩmwendete mũno tondũ anakorwo a great blessing to my life. Na nĩ ndonire ũrĩa andathimaga rĩrĩa ndaigua rĩrĩa araria, no nyende ona ithuĩ tũmũigue. Nĩ mũgũkena nĩ ũhoro ũcio? Tũtikĩmũ appreciate nĩ gũka. So karibu sana ndagĩtarĩ. Nĩ mũnene mũno wakwa, twĩ age mates. Na ikanĩtie Kĩrĩnyaga ũkaga ndagĩtarĩ nĩ twendaga ageni magathiĩ na kanyamũ maruta gũkũ mwĩ mũto, maririkanage amba ũtige kũina. Amba ũtige kũina. Aikanĩtie Kĩrĩnyaga rĩu nĩ ndĩmwĩraga tũrĩ o age mate na akaikania gwitũ, koguo nĩ ndĩramwĩrĩte mũthenya ũngĩ korwo nĩ twahĩngĩcanire ũguo na kũu ũguo nĩ angĩahikirie arĩ niĩ. Tondũ no ũngĩgĩthũra kũhikio nĩ mũndũ ta ũyũ nginya nĩ mwarimũ wa university, githĩ ti mũndũ mũnene. Rĩu thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. God bless you. Nĩ tũinagĩra ageni rwĩmbo, tondũ rwĩmbo nĩ rũcuthaga ngoro. Tũinĩre rĩu ndagĩtarĩ. Twakũnyita ũgeni. Na mbere ya mũinĩte, ndagĩtarĩ ndanoke oika. Eni. Where is Dr. na rĩtwa rĩake nĩ rĩrathirikana. Wangeshi. Dr. Wangeshi, are you here? Wow, stand up Wangeshi. Appreciate ni Wangeshi. Arehire ndagĩtarĩ. Eni. Rĩu ikara ũrũgamĩte o ũguo nĩgetha onawe tũkũinĩre. Twamũnyita ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ mũto, tũkene hamwe ithuothe na tũrathimwo, mwĩigue mwĩ kwanyu mwĩke ũrĩa mũkwenda, na mũgĩthiĩ mũthiĩ na ngeithi citũ Jesũ ũrogocwo ũrokumio nĩ gũtũrehera ageni kanitha witũ Jesũ ũrogocwo ũrokumio nĩ gũtũrehera ageni kanitha witũ. Thank you so much. Ona ndagĩtarĩ tũthehera ũyũ nĩ doctor, nĩ gĩthomo nĩ kĩingĩ mũno, agacoka agatũrehere ndagĩtarĩ rĩu ũngĩtũthondeka twarwara. Githĩ ũhoro ũcio ti mwega? Thank you so much, we really appreciate. Kahinda gaka twĩna andũ mena ngatho, na tũgũkorwo na ngatho icio nĩ ngũria church warden atwĩre ũrĩa tũgũcitwarithia. Twĩna ngatho na Kahoro, twĩna ngatho na David, na twĩna ngatho na family ĩngĩ ya rĩtwa rĩu nĩ rĩrora Karũitha ndio. So karibu church warden. Mũrega kanitha, nĩ twanyitwo ũgeni, koguo ngwĩciria ngũthiĩ straight to the point ya ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho. Twĩna andũ atatũ maracokia ngatho, na ngwĩciragia tũmatwarithie kũringana na mĩaka, koguo ngwendaga Bwana Kahoro wambĩrĩre, ngwĩciria nĩwe mũkũrũ kwĩng'ang'a, nĩgetha tũcoka tũthiĩte ũguo. Ngwendaga warĩkia gũcokia ngatho ndũgũikara thĩ, nake mũthuri ũcio ũngĩ acokia ngatho nake ndegũikara thĩ, nginya ũrĩa ũngĩ oke nake acokia ngatho, nake ndegũcokia ngatho, nĩgetha tũhote kũmũtindĩka twĩ hamwe. No ũngĩkorwo na mũgeni ũgwĩtĩte wa mwanya, no tũkwenda onake kũmũ appreciate. Over to you. Mwathani agocwo. Ni ndetwo mũthuri ũrĩa mũkũrũ mũno gũkũ, no ti gũkũ kanitha-inĩ kũrĩ andũ akũrũ kũngĩra, niĩ ndĩrĩ o hau gatagatĩ-inĩ. Niĩ ona gũkorwo tũtirarĩtie ũhoro wa gũcokia ngatho mũtungatĩri, ndĩrarĩ na ngatho ciakwa ingĩracokirie, nĩ ndĩrarĩ mũrwaru,
Mwathani arandeithia riu no hote guteng'era no hote kuina nyamu cirainagwo haha ndi mwega kabisa rege riu ndirĩ mũru thabarĩ no thiĩ kũrĩa wendaga tũthiĩ riu ndirĩ na thĩna ndi mwega ingĩrwo nĩ Mombasa nĩ tũgũthiĩ no rĩu ndĩrakĩhe kĩheo gĩakwa Vice Chairman. Okay, ndagĩtarĩ ndĩna ngiri 10. Thank you. Na ndĩ mũhonu kabisa. Rĩu ũcio ũngĩ ũnũmĩrĩire nĩ Bwana Ng'ang'a ndagĩtarĩ. Mũkĩrĩega ndagĩtarĩ Humphrey nĩ niĩ ndĩkĩrũgamĩrĩire mwako ngwĩciria nĩ ngwĩrĩtwo njarie ũhoro wa mwako harĩa tũgĩkinyĩtie na harĩa tũkĩrĩ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Mbuthia ngakĩbatithio David na ndakena nĩ gũkũmenya mũtungatĩri onawe karibu sana. Mwako nĩ tũkĩanjĩrĩirie kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine mwaka ũcio mũthiru mbeca mwatũhe nĩ tũgĩikarĩte twĩ kamĩtĩ na ndiũkaga kamĩtĩ ya finance nĩ mũkĩmĩũĩ. Kamĩtĩ ya finance nĩwe raka tũgakĩongerera andũ angĩ erĩ twĩna Pauline tũrũgama ndũkanakorwo mwako igũrũ makĩũria ũcio nũ. Twĩna Pauline Mwangi ũcio nĩwe nĩ kĩama-inĩ kĩu kĩa finance na nĩ gĩa gwaka. Twĩna mũndũ wa Kamau wĩtagwo Ngarama ndiũkae gũkũ. Twĩna mũtungatĩri kĩama-inĩ kĩu. Twĩna church warden Bwana Kamau rũgama wahota gũkorwo marigwo nĩwe. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩbara nĩwe treasurer. Thank you. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Waũwe niĩ gũkũ ndirĩ ndĩramuona mũrĩkĩmũmenya thutha-inĩ. Twĩna people ndiũkae gũkũ nake onake ngwĩciria nĩ mũkĩmũĩ tondũ nĩ wanyu nĩ mũnene wanyu. Ngwĩciria tũkĩhana ũguo na niĩ ngagĩkorwo hau. Mwako nĩ ũthiĩte wega. No mwako ũkĩanjĩrĩria ũgĩkarũgamĩra kana ũkindĩkĩre kũringana na ũrĩa matanya maitũ makĩhana. Nĩ ũgeraga kũndũ kũingĩ tondũ drawings nĩ tũgĩcorete nĩyo ngwĩciria ko mwĩnayo ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgagĩkorwo nayo. Twĩna ĩrĩa rĩu tũkĩrũgamĩte nayo na nĩyo tũgũtwarithia. Nĩ muonete marima nĩ marenjwo. Mwaka ũcio ũhana ũrĩa tũkĩarĩtie nĩ wa ngoroba 2 ũgũkorwo na revo ĩno ya kanitha mũtharaba bande ĩrĩa. Me maũndũ maingĩ tũragĩcokanĩria ona twĩna kĩama thaa 8 na mũtungatĩri na kamĩtĩ ĩyo mwakĩigua. Ũrĩa rĩu ndĩrenda kũmwĩra nĩ atĩ tenda nĩ tũhingũrĩte. Quotation ya mbere yarĩ ya ũrĩa ũgwĩka construction ũgũgĩakithia na tũkĩrakĩoire house ye gũkũ house rũgama. House nĩyo twakĩire Macedonia kũrĩa mũrĩmo kũrĩa Kawaharũra. Na rĩu nowe wĩ haha na quotation yake nĩyo tũrakĩonire njega. Thutha ũcio twĩna quotation ingĩ rĩu cia andũ arĩa twĩte ma-apply wĩra supply ya indo. Kwĩna mahiga, kwĩna thimiti na kĩ gĩothe. Maũndũ macio mothe me in line na ũrĩa gwĩkĩtwo nĩ tũhingũrĩte na ũrĩa ũtekĩte tũrenda waiga nĩ ũrĩ supplyaga thimiti ũtũhe mbeca iria ũrĩ ũgũquote. Okorwo nĩ mũthanga wĩkĩte guo kwĩna rock sand
Rocksard nĩ mũthanga ũyũ wa kĩrĩa wa mahiga wa mahiga marĩa mahũre macio nĩ mũgũkĩmenya kũrĩa mekuma na mũthanga mwerũ. Maũndũ macio mothe makĩrĩ ho na tũraita gũkũ, koguo ngari next week twambĩrĩria gũita ngwĩciria ngari tũkũnyihanyihia tũgĩtigie hinyinyi ta ya mũtungatĩri tondũ hatirĩ bata wa twahota kũhinganĩrĩria. Ngwĩciria ndirĩ ũndũ ũngĩ gũkiuga nĩ atĩ building ĩyo ĩgũkorwo ũrĩa mũrĩkĩona nĩ tũrehete drawings nyingĩ, ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩ na drawing na ĩkĩhana ũguo nĩ mũgũkĩona nĩ mũrĩkĩona o tũkĩaragia. Thank you so much. Rĩu ũmũthĩ nĩ ũhoro ũcio mũtungatĩri wa gwĩcokia ngatho ona indĩkĩre na ciakwa. Wĩra wakwa nĩ kwamũkĩra Mwathani arogocwo. Era 10,000 ũrĩraigua na ng'ang'arũhĩ ekũcio ũngĩ eturwo wa Karũri. Ndĩrerwo aya nĩ tofauti na angĩ megũka thutha tuikĩrĩria aya. Kamĩtĩ ya mwaka rũgamai haha, kamĩtĩ ya finance ũkai, DCC PCC athuri a kanitha ũkai atĩa ũikia rũgama hau. Ũguo nĩ mbeca warehi ũrehe mbeca ina mũtugo rũgama ro hau ũkai please. Athuri a PCC ũkai, athuri a kĩama ũkai. Ndigĩgĩtwo ndagĩtarĩ njoke ndũgame haha tũke wikĩtie haha ũthiĩte to mũhaka ngĩkũgeithie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mũtiũke ũkai athuri kamũteyũĩ tũtithuraga andũ mataramenya nĩ watongoria ũkai. Bwana asifiwe. Na nĩngũmwĩra mũgwĩka tũrũgano tũtũ tũthire. Iyo amwe wa ithe witũ ũrathurirwo ona nguo nĩ ĩronania nĩkĩo agatũmĩra magũthure nĩ maronire wĩna indo. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Anglikana nduoyaga andũ oro ũguo, ngona ũgĩikio kĩama-inĩ wĩna mũtugo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Ikia haha mũtungatĩri ũthiĩ ikare thĩ. Bwana asifiwe. Ikia hau ndigũtangatha, ikia hau akĩrĩ wa gwĩkĩra warehe. Ikia haha ti atĩ nĩngũkũ-embarrass, aca ikia hau wagĩũka. Mwathani arogocwo. Atakĩrĩ haha mbĩtũrĩ. Thengio thengio thengio. Ndona inyuĩ mũrĩ kuo mũno. Bwana asifiwe. Thank you for online. Thank you Babil. Thank you my sister. Thank you. God bless you. God bless you. Nĩ angĩ ũkwenda magũikĩrĩrie nĩ angĩ ũcio ndero nĩ gũka thutha ũcio. Koguo nĩgetha mũthuri ũcio ke thutha rĩ arũme arĩa matokĩte ũkai. Ogo wĩ mũndũrũme ũka nĩwe wĩyũĩ. Ngo ndũrĩ mũndũrũme ũikare oro hau nĩngũgwĩta ihinda rĩaku rĩakinya. Arũme ũkai. Ũkai mũikĩrĩrie athuri aya erĩ marũgama haha gũcokia ngatho ũndũ wa mwako. Men come. Tutiramwe embarrass ũkai. Arũme mati embarrassagwo kũndũ guothe wathiĩ na tũtangaga maĩ handũ harĩa athuri. Ũkai. Ũkai. Thank you mũraithe witũ. God bless you. Njĩraga arũme ti wega gũthiaga moko matheri. Mũndũrũme nĩ wega gũthiĩ na kĩndũ mũhuko tondũ nĩ ũnyitũkagio stage ũteharĩirie. We nĩ wokũmenya kana watigwo hau ũrĩ party itũ kana wĩ mwena ũcio ũngĩ wa atumia tondũ ndakĩmeta ningĩ ũtigwo nĩ hegũkorwo na thĩna. Mwathani arogocwo. Ingĩgĩta atumia ningĩ ũtigwo nĩ hegũkorwo na gacanjama kanini tondũ ndĩragĩkuona wĩikaire. Mwathani arogocwo. Thank you. Paybill is okay. Paybill is okay. Mwathani arogocwo. Kwanja cia paybill maikagia mbeca nyingĩ acio nĩo marĩ indo itingĩiganĩra mũhuko maikagia na thimũ. Arĩa ithe witũ nĩ njũĩ tũtimũthaithaga nĩ mwĩyũĩ o wega. Cokai mũhuko. Cokai mũhuko mũikĩrie ndungata ici cia Ngai irũgamĩte haha nĩgetha mũke tũhiũhe. Ũkai. Arĩa ithe witũ ũkai. Thank you mwarimu wakwa aya, mũndũ wakwa aya. Thank you Ngai akũrathime. No tuĩke ona mwarimu. Nĩ mũkũ imagine no ũramũtongoria arĩa ithe witũ. Tarai no ũkĩte na mũkwanjũ. Nĩ mũrona? Nĩ mũrona? Ta mũrĩre irũhĩ. Mwathani arogocwo. God bless you. This is wonderful and great. Na inyuĩ mũrarĩa mathaa tũgũikara nginya thaa 8 arĩa ithe witũ no nĩ inyuĩ mũrarĩa mathaa maitũ. Mũngĩrĩa haha tũngĩrĩ kũrĩkia. Thank you.
God bless. God bless you. Kindu tangire haha no king'ori kana kibao. Na nyina wa muthuri ucokagia ngatho ni we uyu arungarite taruniru murire iruhio nake mathani arogocwo. God bless you. Kahora utie na ihenya ria ithe witu inyu ninyu twanaire mbeca citu mwahika ninyu mutukuagira inyu muri indo nyingi. Na andu a overseas murumirire andu acio maretwo overseas ukayo ngo mwikuo ona inyui murehe indo cokithia andu aya ngatho mwaka uyu wakike mathani arogocwo. Bwana asifiwe. Good. Tuliai maru hande muhoere. Inyueri na murwa ithe witu. Thank you. Kaba gucerwa ukira gutira mwarwa ithe witu. Itekira mwathani kuoya iheo ici cia ngatho ciarutwo ni athuri aya na aratao. Athuri aya magikoimagara makamathe Ngai ukareka meyonere kindu mangikainukia micii kwao igatherema na igocithie ritwa riaku. Mwathani nyungu ya athuri aya ndikanage kamutu kangirugwo na kario ni mugeni. Mucuba wao wa maguta ndukananiare tura Ngai witu menyereire andu aya na andu aya Mwathani ithe witu Ngai mangikoya moko mao matamburukirie andu aya a kanitha uyu kana nyumba ciao. Ngai ukamaigua na ngumana goci wa gucokera ithe witu ni undu wa kwirutira kwao ati marugamie a testimony today toro ni uhonetie murwa ithe witu. Oiga ni kwenda kuruta uira wake wa kuhonio. Murwa ithe witu oiga ni worugamirire mwako ni ekuruta uira wake wa ngatho ni undu wa uhoro ucio. Moe Mwathani ndamaneana kuri we. Ciana cia andu aya ndacitia moko-ini maku iria iregenyukite ndahoya cokie raini Mwathani. Atumia andu aya mahe gwathika kuria kumanaga nawe nigetha ngwatanio ira wa maheire mahikania igwate nyambo nayo ngumana gucio gucokerere. Marathimage riumagaru na ihundukiro no mekage wega no gucokeria ngatho o thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. God bless. God bless you. God bless you. God bless you. Ucio gucokagia ngatho ni agiuke na family yake nigetha tukirikia au hangi. Ucio gucokagia ngatho ni agiuke uka. Kama rwa ithe witu. Inyonete urunguhi wekaga aria othe makwihokete na niene ngoro magegania na tha ciaku. Thank you Ngai urotugira. Inyonete uria Ngai wekaga aria othe Nyina wa Thairo please uka. Nyina wa Thairo ni waracokia ngatho uka. Thank you Ngai urotugira. Ndari murwaru ugioka ukihonia. Thank you Ngai urotugira. Mahindi makwa ukimacokania. Thank you Ngai urotugira. Amukira ngatho ciakwa Ngai. Thank you Ngai. Murega kanitha ndine ni Thairo wa Karuitha na rithi tukite gucokia ngatho tumamie haha tuturite nake kairi-ini ka miaka ena na ni tuonete guko kwa Jehova tondu riu ni ahota guthie kahora kahora na ni twahoete indo cianyu na mugituhe indo cianyu na tumucigituteithia muno cicu tumite tukinye haha tukinyite. Mutungatiri tugucokeria ngatho ni undu wa utungata uria ukaga mucii ni ukaga mucii. Riu ni mukuona ni eguthie wega kahora kahora kahinda-ini ka miaka ena araturite mucii. Riu tuturite uguo tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa uguo atwikite.
agukinya hau thengiũ mũno. Eko people sword ni hingũra haha tuthie harĩa tũgĩre mbaca ya maitũ akane yare ngũgĩra nĩgetha andũ moke mamĩikĩrĩrie. Nenda ũkũhoera nĩgetha aratigarĩte Ngai akũhonia baũngeithie. Ngeithia na gũkũ gũkũ. Gũkũ ngeithia na kuo, ngeithia na gũkũ. Ngai mũtumia ũyũ aikarĩte nyũmba mĩaka 4 na ithe witũ kuma rĩrĩa arwarire nĩ ũmũrũgamĩtie na ũkamũmenyerera. Nĩ gũkuĩte andũ aingĩ ithe witũ wa kĩrĩkanĩro na wagatigara. Ndamuneana moko-inĩ maku Jehova nĩ ũndũ wa kũmũhonia, na rĩu Ngai witũ okĩte gũcokia ngatho na nĩtuona ũrĩa arakinyũkia. Na kanitha ũyũ ũrĩa andũ aingĩ Mwathani matarĩ macokia ngatho, ona matarĩ marwara, ona ũtarĩ wa matambũkĩrie guoko ũkĩmahutia, no Ngai ũyũ nĩ aiguĩte nĩ kwenda gũka gũcokeria ngatho. Ndaneana nyina wa thairũ moko-inĩ maku, ũmwĩke wega Ngai na ũmũtungate, atĩ nĩ arĩũka haha mbere atanyitĩrĩirwo nĩ mũndũ, na agathe rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, tondũ ndwari na gĩkuũ ti cia nyina ũmwe. Ngai tũkĩamũkĩra kĩheo gĩkĩ gĩa ngatho maitũ ũyũ arehe, tũĩ thĩna ũrĩa akoretwo naguo, na gatagatĩ ga thĩna na mũrimũ nĩ akuonera mbaca ĩno. Mĩamũkĩre Ngai, wĩrathimĩre mũtumia ũyũ, ũmũhonie rĩmwe rĩa kũigana, na tondũ nĩwe woigire atungatĩri na athuri a kanitha magathiĩ kũrĩ ũrĩa mũrwaru mamũhake maguta. Vika akĩhaka mũtumia ũyũ maguta ma ũhonio rĩu Ngai twandikĩrĩra kũhonio gwake. Anoint rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ na rĩa Ngai roho mũtheru. Rĩu mbaca ĩno ya mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩ weno, ũkai mũmũcokithie ngatho. Ona itamoyo na nĩ kũmũcokithia ngatho tondũ wa ũtugi wa Ngai. Rĩu haha ndigwĩtarũme kana athuri, nĩ mũndũ ũngĩenda kwĩgwatĩra anointing oka. Kai mũcokithie nyina wa thairũ ngatho, oimire nyũmba na kũrĩ matĩrire kanitha matarĩ arwaru, tondũ megũceragwo nĩ ciana ciao ciumĩte Nairobi kana Mombatha. No ũyũ auga nĩ ekũrehe ha personal testimony to this church nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ngai aromũrathima inyuĩ mũratambũrũkia muoko nĩ ũndũ wa nyina wa thairũ. Ngai arona wendo wanyu igũrũ rĩake. Ngai arohenia nyina wa thairũ. Ngai arorathima family ĩno yake. Ngai arotungata family ĩno na meke maũndũ manene ma magegania, tondũ nĩ Ngai mũigua-tha, nĩ Ngai mũtugi, na nĩ arũmbũyagia andũ arĩa marĩ ake, na akamatanahĩra na akameka maũndũ manene ma magegania. Ngai aromwehereria mĩtino ya barabara, aromwehereria ing'ũki, aromwehereria strokes, aromwehereria cancer, aromwehereria mĩrimũ ĩrĩa ĩragia andũ aitũ mũno. Ngai aromũtungata na wega wake wa igũrũ. Inyuĩ andũ amwe mũtũmũkĩre andũ arathime. Ngai ndakĩmwende, Ngai ndakĩmwĩke wega. Ngai aromũtheremia na aromũingĩhia na aromũtungata na wega wake wa igũrũ. Amen. Ici nĩ ngatho cia nyina wa thairũ nĩ ũndũ wa Ngai kũmũririkana ndanamuoya akĩoya andũ arĩa angĩ. Tumia marathire the shrine magĩcoka me harĩa Ndaragwa maragũthwo nĩ agwitũ Mũrang'a na marakua twamahurũkirie Aramithi, na ũyũ arĩho na arĩ muoyo. Nĩ ndĩrathiĩte ira shrine niĩ mwenyewe kuona kũrĩa atumia acio mathiĩte. Ira ndĩrahoeire thaumu ĩno ya ũmũthĩ o kũrĩa Subukia. Ũngĩrora my status ngũkũhe thimũ nĩ ũkuona ndĩrarĩ shrine mũthenya wa ira nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya nĩkĩĩ kĩgĩragwo kũu nĩ andũ nĩgetha
ona niĩ menye nguũkĩrwo. Ũyũ ekũhoerwo nĩ mũtungatĩri Vika wa parish ĩno, tondũ nĩwe ũkoretwo akĩmuona, araiga akamũturie marua handũ-inĩ ha mami wanyu, nĩgetha mũtungatĩri wa parish etĩkĩre kũmũrathima. Ngai mwene hinya wothe, we hinya waku tita hinya wa mũndũ wa thĩ ĩno. Ngatho nyingĩ Mwathani irehetwo nĩ ndungata ici ciaku, nyina wa Thairũ na ciana ciake, mawĩko ma kũgegania ũmekĩire. Mwathani mokĩte kũrĩ we makiugaga atĩ hau makinyĩte nĩ ũndũ wa hinya waku. Na makauga Mwathani matigũkira o ũguo, no nĩ megũka mathathaie rĩtwa rĩaku. Nĩ tondũ we nĩwe wĩkĩte nyina wa Thairũ ũguo, atĩ no arũgame na etware atarĩ thĩinĩ wa wheelchair. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo na rĩroneneha. Mbeca nyingĩ ihũthĩkĩte Mwathani kũgerera ndwari ĩyo, no gathiĩ ũgĩciheanaga. Ũrigiti mũnene Mwathani ũkoretwo agĩthondekwo, Ngai ũgatongoria mandagĩtarĩ macio. Mũthamaki Ngai, aya mokĩte gũkwĩra nĩ thank you. Ciamũkĩre Mwathani. Ningĩ Ngai ũkahe ciana ici ngoro nene na njega ya kũrora mũciari wao. Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ciana nyingĩ cianatiganĩria aciari, no aya Ngai nĩ ũmekĩte wega, ũkamahe wega mũingĩ ũratherera nginya magatungata mami wao nginya ihinda rĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Na rĩu hamwe nao na ithuĩ ta kanitha Ngai tũrakwĩra nĩ wega, na indo ici Mwathani twarehe gũkwĩra, no tũkwenda kuona ũtugi waku igũrũ rĩgiĩ nyina wa Thairũ, igũrũ rĩgiĩ ciana ici ciake, igũrũ rĩgiĩ kanitha waku. Thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe wĩkĩte ũũ. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ciana ici nĩ twakwenda onao kũma-anoint, nĩgetha hinya wa Ngai ũtũre ũrĩ igũrũ rĩao, magĩthiĩ na mbere kũrora mami wao na mawĩra-inĩ mao mothe. Ngai atuĩke wa gũthiĩ na mbere kũmarathima. Na kĩrĩa gĩothe wahutia na moko maku kĩrotuĩkaga gĩa gũthegea. Ngai arathime mũtũrĩre waku na arathime moko maku, kĩrĩa gĩothe wahutia gĩgatherema gĩgathegea. Jesus name. Ngai arathime mwana ũyũ. Ngai arathime mũtũrĩre waku na arathime moko maku, kĩrĩa gĩothe wahutia gĩtũra kĩrathime. Amen. Rũgamĩrĩra. Niwe ũnjĩkĩte o Mwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Niwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Wagarũrire kĩrĩro gĩakwa, ũgĩgĩtua gĩkeno gĩakwa, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Niwe ũnjĩkĩte o Mwathani wa igũrũ, na niĩ nĩngũkwambararia. Niwe ũnduĩte o niĩ ndariĩ, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Rĩu ndĩrenda kũmũhe ndagĩka mũgwanja. Ndagĩka mũgwanja matũra manyu, 7 minutes only. Mũkorwo mũrĩkĩtie agenda iria harĩa mwakinyirie mũtwarithie, nĩgetha harĩa mũgũkinya ningĩ tuoka Sunday tũtwarithie. Koguo harĩa ndagĩka mũgwanja igũthirĩra, wona ndaina haha amwe ndĩmetaga matakũigua, please mũgathikĩrĩria. Waigua ndoka haha ũkorwo mũkĩ break the camp na mũke gĩthiĩ rĩu.
minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka ukweli. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Neema kuwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu yanichukua siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na fulani, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nigukuinira rwimbo rwa baba ya igongona ndiehonoke, ukiguĩra
gũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Konyararo toga na indo cia gũthima, tondũ rĩrĩa mehia Kĩamba arere ũmũthĩ na rũciũ nginya gathangari tũingĩre. Rekei tũtonye, mũtigakore tũthiĩte na mbere mũno. Gathangari tuingie. We mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, twakwambararia we mwega Jesu. We mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu. Mwathani agocwo kanitha, nĩ ngũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Services cia next week, 1 hour with God ni Tuesday, thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 3. Atumia tũgathoma gĩthomo kĩa dinari kĩbĩcĩkũ thaa 8. Na chair lady nĩ aramoria mũtithie hanini thutha wa service. Chairperson wa Alcoholic and Drugs Control Committee ni atweteire public baraza, akoiga committee ĩyo nĩ nyitĩte marũa kuma kũrĩ aikaria Mwĩmuto na nĩ maratwĩtĩra baratha ĩyo ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri wa Friday mweri 23 ũyũ wa ĩrĩ 2024 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ at the ACK Church Mwĩmuto. Ĩyo nĩ committee kana chairperson wa committee ya Alcoholic and Drugs Control Committee nĩyo ĩratũnyita ũgeni public baraza-inĩ ĩyo Friday mweri 23 ũyũ wa February thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ harĩ na ngatho ithuĩ family ya Eliud Ndung'u Kinyanjui nĩ tũramũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ macakaya na mathiko ma ũmwe witũ Margaret Wambui Ndung'u. Ngatho kũrĩ Reverend Jane Njoroge na timu yake, athuri a kanitha na Kristiano othe a St John's Mwĩmuto. Indo cianyu mahoya na ũnyitanĩri wanyu wothe nĩ ũrahotire ngoro citũ. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩkage wega mahinda mothe. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Eliud Ndung'u Kinyanjui. Maũndũ marĩa tuma namo. Thank you. Thank you. Kahinda gaka nĩ ga kũigua kiugo, tũrũgame ithuothe nĩgetha kwaya matũhe rwĩmbo tũine nĩgetha rĩu twamũkĩre ndungata ya Ngai atũrĩithie na kiugo. Ũjarahũre Mwathani, ũjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũjarahũre Mwathani, ũjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ
nĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Oka Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũriũkia mahinda maya Ngai. Niĩ wĩtĩkĩre kũhũthĩra nĩgetha njarĩrie andũ aya kanitha wa St. John's. Na mainũke maiguĩte mũgambo waku Mwathani. Na mainũke ngoro ciao ciyũrĩrĩirwo. Oka nĩgetha warie na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Kei tuikare thĩ. Jesu nĩtũgũkũgoca Jesu Jesu ga tũrũmeka Ngai Jesu thakame yaku ĩtheragia mwĩya ndakũgoca Mwathani. Thakame ĩyo ya Mwathani nĩ yanginyĩrĩire mwaka wa 85 mweri 27 mweri wa 5 ndarĩ kũrĩa bũrũri wa Idoreti nĩkuo ndaiguaga ta nginyĩte na ngaiganĩra mũno na Ngai anginyĩrĩria thakame ĩyo ĩkĩhonokia ĩkĩndua mũndũ ũngĩ mwerũ. Kahinda oro kau kanini gatarĩ hana ihu ndacokire ndĩkwo wĩra wa kũhata kanitha ũcio na ngĩtuĩka mũruti wa wĩra wa kanitha ũcio wa Eldoret na ndaũrutire gwa kahinda hĩndĩ ya Bishop Alexander Kipsang Muge. Na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai mwaka ũcio ũgĩthiĩ gũthira Bishop nĩahutirio nĩ Mwathani na netĩtwo harambĩ kũrĩa Mũrang'a St. James Cathedral na njĩra ndĩmũrehe. Ndamũrehe akĩhunjia akĩndũgamia tondũ twarũgamia ndagĩtarĩ harĩa thutha kĩra Bishop mahĩa-inĩ. Ndatuĩria na ndarora mwanake ũyũ netĩtwo nĩ Mwathani na nĩingĩkũhoya hĩndĩ ĩrĩa agoka auge nĩekwenda gũthiĩ gũtuĩka mũtungatĩri ũkamuoya. Nĩingĩramuoire no Agĩkũyũ mũtirĩ andũ ega tondũ mwaka wa 76 ndĩ Ruiru GSU nĩndokire interview kanitha ũyũ mũkĩrega gwĩka atĩa kũnjoya tondũ ndarĩ mũnandĩ. Ndĩrakiuga ndikuoya ũyũ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ no nĩ ndakũrehera angĩkauga nĩtĩtwo nĩ Mwathani ũgeka atĩa. Mwaka wa 87 ngĩtwo nĩ Mwathani ngĩthiĩ kwĩ mahĩa-inĩ ngĩmwĩra werirwo nĩ Muge ũgeka atĩa. Rĩu nĩnjĩtĩtwo mahĩa-inĩ ndarĩ na hanja ĩngĩ angĩekire ũndũ no nĩekerire kĩremithia akĩnjĩra no wambire ũhikanie. Mũrang'a tirĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũtungatĩri atarĩ mũka. Mũndũ ũrĩa moete ũtahikanĩte no John Karanja ũrĩa warĩ Rudini wa Karura hĩndĩ ĩyo mwanake na hĩndĩ ndahikanĩtie kĩnjĩtwo Karanja nĩaregire kũhikania na twamuoete atarĩ mũhikanu tũtikuoya ũngĩ. We no mũka wamba wĩke atĩa. Ngĩthiĩ kwa provost hwaĩ-inĩ kũmwĩra ũrĩa mũbishofu oigire. Ngĩheo cai nĩ mũtumia wake kairĩtu gathomithagia Sunday school gakĩingĩra. Mũtumia ũcio na rĩu gwakwa nĩaraumire America ndĩmagũtĩte kuma mũthenya wa Tuesday last week na magathiĩ Tuesday ĩno eroka for 2 weeks. Arĩ provost wa cathedral ya akũrũ nĩmekũmũmenyete gũ James Kive. Mũtumia wake akĩnjĩra tia kũgio nĩ kanitha hikia mũthoni. Niĩ ndiarĩ na girlfriend mbere ĩyo na ndiarĩirie mũirĩtu ona ũmwe ũhoro wa kũmũhikia. Ngĩra mũthoni nĩ waigua ũrĩa kwerwo nĩwe ngũhikia. Na nĩwe ndahikirie 1988 April 30th. Araithe witũ makĩoya ũhoro ũcio makĩũbanga wega tondũ nĩ wario na tini ngwarĩtie na tũgĩkĩrwo ũhiki nĩ araithe witũ na tũkĩhikania kũrĩa Kabale St. Andrews. Rĩu no ũtare mĩaka ĩyo. Ũguo nĩguo niĩ ngoretwo ndĩ. Mwathani arogocwo. Ngoretwo ndĩ wa Mwathani ndĩ thĩinĩ wake itegũtindanĩra maũndũ maingĩ na marĩa Ngai nyamũkĩre ngeka atĩa. Rĩu ndĩkĩraga athuri mũndũ ahikanagia nĩ ũndũ wa wendo. Mũndũ ahikanagia nĩ kũheo mũndũ ũkamwendagĩre mbere. Mwathani arogocwo.
na kĩhiko gĩtitũraga nĩ ũndũ wa wendo, kĩhiko gĩtũraga nĩ ũndũ wa commitment. Kĩhiko gĩtitũraga tondũ mwathiĩ honeymoon na mũndũ kana mwathiĩ kũ. Kĩhiko gĩtũraga tondũ you are committed to that marriage. Ona nĩ njĩra mũthoni nake mũno nyenda ngaria eho ngamba tũtitũrĩte nawe nĩ ngwendete nĩ tondũ nĩ ndaneirwo we, and I'm committed to this marriage. Na rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega nĩ ũndũ wa Mwathani. Arĩ na arĩ ithe witũ, tarekei twende Ngai na tũtũrĩre Ngai, na andũ a kanitha mwĩtĩkĩre kũrũgama ta andũ a kanitha. Mũthuri ũyũ ũgĩtwo Ng'ang'a ti mũndũ wa kũrũgama hana 10,000 acokie ngatho, ũro na milioni no arute, ona igana no eke atĩa. Niĩ kanitha wakwa nĩ ũrutagwo ũira o kiumia nĩ Akristiano, na mũndũ arũgama na 100,000 akaruta ũira. Na St. Mark's nĩ kanitha ũrĩa ũyũ thĩinĩ wa diocese ĩno ũrĩa Kristiano 100 tu nĩ ka mabati, nĩ hĩndĩ ndĩraka na niĩ ndiandĩkĩtwo nĩ kanitha, nĩ nyandĩkĩtwo nĩ thirikari. I'm a lecturer in Kenyatta University, na nĩ ndamwĩrire ũrĩa ndarĩ gũkũ Department of Philosophy and Religious, ndirĩagwo nĩ kanitha. Ndamahire 400,000 December 12, no ndarĩ na ũira wakwa ndarutaga Sunday ya mbere ya January mweri 7. Ndamahire 100,000 cia ũira, cia kũruta ũira, no ndithĩnĩte nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Jumatano ndathiĩ wabici ndarehirwo 373 ceki nĩ mũndũ na akĩnjĩra ndũkae kwa nĩ ndĩrarehire, kĩnene twarwo kĩ bengi, tondũ niĩ ndingĩhotana na andũ athĩni, hotana na kanitha wĩna indo, tondũ Akristiano makoragwo marĩ ato, gũtirĩ mũkristiano mũthĩni. Tena mũndũ ũcio mũriganĩtie we nĩ watongire. Ithomo rĩa thomo haha, na nĩ ndĩra kwaria ũhoro warĩo, rĩa thomo na njĩra nene mũno nĩ mũrũ wa ithe witũ ũrĩa warĩ thoma. Oiga atĩrĩrĩ, Athamaki wa Kerĩ 4 na rĩrĩ, mũndũ wa nja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii, nĩ akaĩire Elisha akiuga atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩ akuĩte, nawe nĩ ũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩ ĩretigĩrĩte Jehova na nĩ ĩhokete na nĩ hokĩte mũnandũri ũrarĩ na thirĩ nake, na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Agĩũkĩra agĩthiĩ kwĩ Elisha akĩmwĩra, mũratungataga na mũthuri wakwa na rĩu nĩ arĩkĩtie gũkua, no atanakua nĩ arakombete gathirĩ, na mũndũ ũrĩa arakombete gathirĩ kau-rĩ rĩu nĩ okĩte nĩgetha oe ciana ciakwa 2 agacitue ngombo erĩhe thirĩ. Elisha amũrora-rĩ akĩona mũtumia mũkũrũ wa ndigwa, mũtumia ũgũka akĩinainaga atarĩ na kĩndũ, no akĩmũria atĩrĩrĩ, we-rĩ nĩkĩ wĩna kĩo? We-rĩ nĩkĩ wĩna kĩo? Tondũ kũrĩ andũ mahoyaga Ngai mũno marathimwo, kũrĩ andũ mathiaga kwĩ Ngai amekĩre maũndũ, kũrĩ andũ mathingataga Ngai mũno, no ũngĩmoria atĩrĩrĩ, we-rĩ nĩkĩ wĩna kĩo? Ta thikĩrĩria conversation ĩno ya mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩgetha ũmenye ũrĩa gũikaraga. Nake Elisha mwari wa 2, nake Elisha akĩmũria atĩrĩrĩ, ũgũkĩenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra, tondũ nĩ woka kwĩ mũtungatĩri-rĩ, na nĩ woka Jumatano-rĩ. Rĩu nĩ atungatĩri a Anglican mathiaga wabici Jumatano. Me I can't afford, tondũ magĩkorwo university Jumatano, no gwakwa gũkagwo with appointment. Ũngĩhũra thimũ ũhũrĩre parish secretary admin, ũmwe nĩ kwenda gũkona bika thaa 4 Wednesday, ngakorwo hau, yarĩka nyume thiĩ. Ũcio gũtekũhũrĩte thimũ ti waho,
tondũ ngwenda mũndũ oke by appointment. Na hau nĩho kanitha wa Anglican rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkinya that appointment level. No mũtungata igũtonya wabici kuma thaa 2 kinya thaa 10 etereire andũ matamwĩrĩte nĩ maroka. It's wrong. Nĩtumĩte hau. Tondũ nĩ wega akamenya ng'ani ya thibitarĩ nĩ wega ngathi kuona Wednesday. Ng'ani arĩkũ na ngathiĩ Tuesday merĩrĩkie gũcera mũrutwo. Ngathiĩ kũna kuona ũrĩa ũngĩ. Tondũ mawĩra ma Ngai nĩ maingĩ ma kũrutwo. Ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Agĩcoka akĩmũria kĩũria gĩa kerĩ, nĩkĩ wĩna kĩo? Yes, nĩ ũkwĩrĩirwo wĩ mũrwaru, wĩna thĩna, mũthuri waku nĩ aranyua mũno, ciana ciaku itikũiguaga, mũtumia waku nĩ orire, ũkwenda niĩ ngwĩkĩre atĩa? Simple question. Niĩ nĩkĩ ũkwenda niĩ ngwĩkĩre? Tondũ wĩna mathĩna macio na nĩ maku rĩ, na mekwanyu rĩ, na matirĩ gwakwa rĩ, niĩ rĩ, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Mũtumia ũyũ akĩaga kũmũcokeria. Akĩrigwo atĩrĩrĩ, ndoka ngwĩrĩte ndĩna thirĩ wa mũndũ ũrataha ciana ciakwa ituĩke ngombo, na rĩu wanjũria ngwenda atĩa, na nĩndakwĩra ũrĩa niĩ ndĩrenda. I have told you what I want. Gũcokia akĩmũcũthĩrĩria akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩna kĩo? Na ngwenda kwaria maũndũ matatũ. Wa mbere rĩ, God will always use what you have. Ngai ahũthagĩra kĩrĩa we wĩna kĩo. Ngai oyaga rũhiũ rũrĩa we wĩnaruo akarũnora ũhũthĩre. Ngai oyaga mũkwanjũ ũrĩa wĩnaguo akawĩkĩra hinya akaũcokia magũrũ-inĩ maku, ũkambĩrĩria gũthiĩ ũtarĩ na mũkwanjũ. Nĩkĩ wĩna kĩo? Na thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ Akristiano kwaga kũ-discover what they have. Rĩmwe ndĩrathiĩ ndĩrakora kanitha atĩ matuĩrĩirwo kuota mirioni 2 matirĩ marĩha. Wamarora rĩ, ĩna haha matasi, ndahunjirie matasi ya Sunday ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩgĩte. To gwakwa nĩ ngĩtiga tondũ maigua ti to mũhaka ndĩgĩkorwo kuo. Ndarĩ matasi ya mirioni 2 na kanitha ũiyũire mĩtoka nja ndĩraroreka. Nĩ ũrĩa ingĩhĩte na matirĩhĩte. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, inyuĩ rĩ, no waheire mũtungatĩri wanyu airtime December inyuĩ guoko. Ngĩmoria ti inyuĩ ndĩroria, inyuĩ mũrĩ agoro. Ndĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie we wa goro. Inyuĩ mũkĩheaga ũyũ nginya akahe andũ angĩ airtime. Inyuĩ mũrĩ agoro. Mũheaga ũyũ nginya agatũikagĩria. Ongoro iria njikagĩria cikorwo ciumĩte gũkũ. Tondũ njikagĩria kĩndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ menyaga inyuĩ mũrĩ agoro tondũ mũmũheaga nginya ithuĩ agatũikagĩria. Gũtirĩ mũndũ waririkanĩte ndungata ya Ngai kanitha ũcio the whole Christmas. Hĩndĩ ĩyo niĩ rĩ, ndatwaretwo mũkawa wĩtagwo the one kũrĩa Marindi. Nĩ kanitha ti university. Na ti kanitha wa maĩ maingĩ ya ACK. Na ndaikarire kũu thikũ 7 ndagĩtarĩ ũrĩa tondũ kwĩ hĩndĩ twendaga gũthiĩ nake handũ tondũ tũgũthiĩ Gaciĩ. Ahorire thimũ akĩnjĩra nĩ mwa exaggerate holiday ĩyo. You have exaggerated your holiday in Mombasa, in Watamu. Aroria mũtumia ũyũ, what do you have? Nĩgetha niĩ ngũrathime. No tangĩmenya kĩrĩa wĩna kĩo, ona watũra ũka St. John's ndũkarathimwo. Let me tell you today, you will not be blessed. When you account ya kanitha no mũno ithe witũ, you know the church account. Don't bring money again. Wauta mbeca iga bengi. Ũrakĩrehe ciake ũtire ũkĩrutithia thuri wĩra ũtara 10,000 haha. Matware bengi na ũrarutire bengi. Kotangĩruta ũige bengi. Ũke uge nĩ ndĩgĩkirie 10,000 kĩ? Bengi. Simple. Online banking ya kanitha wa ACK committee last year. Irarĩ 6 million. 6 million. Kanitha wa kamĩtĩ na no mũke mũcere nĩ ararĩ kũhunjia Mothering Sunday. Na no ogoga gũtũhunjĩria mweri 9 March kũrĩa mũkawa wĩtagwo Elysian. Nĩkuo ngatwara Cristiano Raji. Harĩa 4 ways. 4 ways. He mũkawa ũraigwo nĩ kanitha wa mũbĩa hau. Kũrĩa Raji kũu nĩ 3,800.
na nĩngatwara Kristiano kuo mweri 9 wa 3 ndĩmarĩhĩre mũndũ 3,800 marĩ kĩ na makahunjĩrio nĩ mũtungatĩri. Ũngĩgĩũka ute 10,000 haha rĩ cingĩtwara andũ aigana ranji? We have serious Christians. Igũrũ tũgũthiĩ tũrathiĩ kũrĩ andũ magakinya mũrango-inĩ merwo you can't enter. Ona ũkĩendaga gũtonya ndũngĩka atĩa? We need to be serious people. Mũtumia ũyũ nĩ mũtumia very serious. Erirwo atĩrĩrĩ nĩ Elisha, nĩkĩ wĩ nakĩo? Takai ndĩmũthomere anja ĩtakĩrĩ rũraya. Ta njĩra nĩkĩ wĩ nakĩo gwaku nyũmba? Nake akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja-rĩ ndirĩ na kĩndũ ona kĩ nyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Ndarĩ na kĩndũ. Awaririe ta Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ kiugaga matirĩ na kĩ? Ona kwĩ mũndũ wĩtĩkagĩra na gĩtonga. Tiga niĩ Boniface ndĩ mũtongu. Tiga niĩ nĩ njuga ndĩ mũtongu, Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mũndũ mũtongu mũno. Bwana ng'ang'a ona ngari ta gĩthiaga na ĩmwe ngĩcenjagia ĩrĩa ndĩrarĩ nayo Subukia ta kĩrĩa ndĩ nayo ũmũthĩ, na ndĩrokire ira kuma Subukia Shrine. Ithe ndikĩrĩ mũtongu. Mwaka nĩ ndacikĩrĩria nyina wa Thairũ kĩndũ, mbeca cikiuma harĩa Bible-inĩ, na nĩ hothire mũhothi wakwa Gĩthũngũ, na ndingĩhota kũhotha mĩhothi yothe tondũ ndiatũranagia. Hothaga kanitha rita rĩmwe rĩa kũiga, rĩmwe rĩa gwĩka atĩa? Ndihothaga ta marĩrinda mathiaga makabunja nĩgetha moneke nĩ marutaga-rĩ. Oka kuoya kĩondo agaikia 100, oka kuoya kĩondo agaikia kĩ? Ũkora ta aruta mũno. No nĩ kũgania kiri atĩa? Niĩ mũtungatĩri ndangĩka ũguo. Ithuĩ tũhothaga service ĩno. Hothire service ya rũcinĩ gũkũ ya Gĩthweri. Ndarehera Ngai kĩrĩa ngũmũrehera ndarĩkia na Ngai. Ndatigwo na kiugo nĩ kĩanyu. Mwathani arogocwo. Ũheanaga rĩmwe rĩa kũiga tondũ nĩ Ngai ũrona ti mũndũ. Akiuga no tũguta tũnini ndĩna tuo. Agĩkĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ Ngai ahũthagĩra kĩrĩa wĩnakĩo nĩguo ndamwĩra point number 1-rĩ. Thiĩ kwĩ neighbors. Ũhoe ndigithũ ciao empty. Ũhoe ndigithũ ciao kĩ? Ũrehe gwaku nyũmba. Warehe nyũmba-rĩ, tũmaguta tũtigarĩte ndigithũ-rĩ, woe na igũrũ ũinamie ndigithũ ĩrĩa waheo. Wĩkĩre ndigithũ icio ciothe waheo. Rĩu-rĩ, ũngĩkorwo aikaraga tondũ we ũikaraga-rĩ, ũngĩruta cuba empty kũ? Na ndũtonyaga kwa neighbor we. Tondũ nyũmba yaku na ya neighbor itiganĩte ta thĩ na kĩ? Rĩu ndũngĩtonya kwa neighbor. Ũngĩrwo hoe mĩcuba ya ibũ cia iria 5 we ũngĩkĩaga. Gũtakĩrĩ neighbor ũngĩkũhe, ũtakĩmũgeithagia nginya bara. Tondũ we nĩ wakinyire level ĩngĩ ya kwaga kũgeithania. Tondũ indo nĩ ciaingĩhi, ririkana nĩ ithiraga. Mbeca nĩ ciĩkaga atĩa? Nĩguo mũini wa rwĩmbo arainire tũgeithagie, mbeca nĩ ithira? Mbeca nĩ ithiraga. Mũtumia ũyũ ona mũkũrũ na mũthĩni nĩ ahotire kũheo ndigithũ cia maguta itũra igima. Tondũ Ngai ahũthagĩra kĩrĩa wĩna. Tũmaguta tũu tũnini wĩna tuo. Elisha ndekũringa kĩama na kĩndũ kĩngĩ. Ona Jesu nĩekũhe andũ ranji-rĩ, oririe arutwo nĩkĩ? Andrew, mũrutwo wa Ngai warĩ mũũgĩ mũno, na wahotire kũmenya kĩhĩ na mĩgate ĩrĩ. Njũkaga nĩ muona ũhoro ũcio wĩ mũritũ. Atĩ thĩinĩ wa mũcemanio mũnene-rĩ, mũrutwo wa Ngai wetagwo Andrew nĩ ahotete kũmenya hena kĩhĩ kĩire mĩgate mũciĩ, tondũ either nĩ kũiya kĩiyĩte mũciĩ gĩgakua kĩo gĩtikaga kũhũta ranji, nĩ mũtugo wa ihĩ. Ona ihĩ icio ciatonya haha igĩrĩ no ciaiya sausage first-rĩ. Itikuhetwo sausage nĩ mũndũ na nyuma ho cingĩrire ciakũnũra kabakũri ke harĩa first-rĩ, sausage ĩkũigĩrwo mũhunjia rĩu ndinarĩa. Na ciarĩa mũndũ ici, ũcio nĩ mũtugo wa ihĩ, tũtingĩciũria. Nĩ irĩgimara itige kũiya sausage cia mũhunjia harĩa.
Andrew ni amenyete hena kihiki na migate akira Jesu atiriri ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ tiga kĩhiki haha kĩna sausage ici kĩ haha. Jesu akimera erai andũ maikare. God uses what you have. Ndukanahenio nĩ mũndũ atĩ ndũhothaga itikarĩo atĩ nĩ ũrĩrathimagwo. Give, you must. Kĩrĩa wĩna kĩo no makorehe Ngai arathime kĩu na akuongere. Akĩra andũ ikarai thĩ. Aheire arũme na arũme mũconokage nĩ ũhoro ũcio. Arũme 5,000 mĩgate makĩrĩa na hagĩtigara ikabu cigana 10 cigana. Ndagwetire atumia tondũ thutha wa arũme nduoyagwo ruoya na Jesu nĩendaga kuga ndamahe mahũna na thutha wao ndoya ikabu 10 cigana. Endaga kũ-emphasize ũrĩa agaheire andũ irio makĩhũna mũno kinya thutha wa arũme hakĩoywo kĩ ruoya igĩtigara ikabu 10 cigana. That is the question. Nĩkĩ wĩna kĩo kinya Jesu we mwene aroria what do you nĩgetha ngũrathime. What I expect kũrathimwo atĩa na mwaka ũyũ wathira 2023 na ndũrĩ waruta gĩcunjĩ gĩa 10 yet Ngai akoheta nyũmba cia gũkomborithia ũkoya 50,000 o mweri ũkarĩa cia Ngai. Nĩkĩ ũkũgirio rware? Why wouldn't you be in trouble? Na aroiga wega oya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 mwĩke atĩa mũrehe. Rwĩmbo rũrũ ruinĩtwo mũno na kanitha iria njĩrĩre mũno cia ACK tondũ nĩ ikumĩtie tũharambĩ nĩgetha hĩndĩ ya harambĩ ũhũrĩrwo kĩ rũhĩ. Andũ a Ngai metakĩrwo nĩ gũkorwo makĩhũra rũhĩ kanitha akĩrĩ corruption. Ingĩhunjia mũhũre rũhĩ ti corruption mũtiakĩndĩha na rũhĩ rwanyu mũtirekendĩhwo nĩ ũrĩa ũkũndũmĩte tondũ rũhĩ rwake nĩ rwa magegania. Rwanyu rũkĩrĩ empty mũgũkĩngeithia hara mũtihe kĩndũ inyuĩ mũnye nĩ wahunjia wega mũno na mũtingĩndigĩra kĩndũ harĩa mũrango-inĩ. Ngai atũiguĩre tha. What do you have? Nĩkĩ wĩna kĩo tondũ wĩna kĩo nĩkĩo Ngai enda gwĩka atĩa kũhũthĩra arĩ na ithe witũ. Nĩkĩ tũtige gwĩta akaridei moke matũhothere. Tutige gwĩta arebi moke meke atĩa matũhothere na twĩna indo nĩ twarathimirwo na twĩna cio. Learn to give a testimony. Mwimenyerie gũcokeria Ngai ngatho na njĩra ya ũira. Ũkarũgama ũkoiga Ngai nĩ aranjĩkĩire ũndũ mũtungatĩri na ndĩna ũira ũcio ngũruta wa ngatho. Ũkarehe haha andũ makarũgama nawe. Ndathire gwitũ kamĩtĩ ngĩkora atĩrĩrĩ tondũ wa andũ a Angirikani kũrega kũruta mũno rĩ makiriĩtagĩrwo iũndũ nginya cia ngoma. Mũndũ agetha iũndũ cia gũtũma andũ merute kĩ cia gũtũma andũ merute kĩ tau mũgũthiĩte nja gwĩka atĩa. Nĩ njũkire ndatia kanitha wakwa na kanitha wakwa ũrĩa andũ athomu mũno ndamatiga ma architect ma lawyers ma engineers ndoka ndĩkũmũhunjĩria mwoima nja mwandiga. Mũgũthiĩte gwĩka atĩa? Nĩkĩ mwarehe ndagĩka 7 tondũ nĩ mwahũthĩra inyuothe rĩ o mũndũ ndagĩka 7 rĩ ciaciara kĩ atĩ tũracire tũkaruta 1,000,000 mweri mũna. 1,000,000 takĩrĩ mbeca gũkũ kĩna mũndũ ũngĩhotha 1,000,000 wiki. Ndikĩna mũndũ taithaga 700,000 kanitha gwakwa wiki. One person ataithaga kũgataithi 700 ndũkĩhũre maita na 12 wone mwaka rutaga mbeca cigana. There are people who know the secret ya kĩrĩa marĩ na kĩ. Au no ithuĩ rĩ ũmenye kĩrĩa wĩna kĩ wĩna kĩo ũrehere Ngai nake agwĩkĩra maũndũ. Ndarũgamire kanitha ngiuga atĩ andũ magĩtũteitara igua wega gũkũ gũtirĩ mũndũ gũkua nĩ corona na ndikũhinga kanitha ongorwo thoko ya Gĩthũrai ndĩneka atĩa na mũtuĩria wega ndapostirwo parish 1st September 2020 hĩndĩ ya corona. Ngĩo ndapostirwo kanitha mũhinge nĩkĩ ngĩhingũra ngiuga kanitha ũyũ ndũkũhingwo na gũtirĩ mũndũ gũkua nĩ corona. Nobody even got sick. Na twahingũrire throughout. Thirikari yokaga na nginya na Land Rover
irore ngamera reke inde mwire muguthie umuthigari ra wokite kimera ukurwara okue no tutige oku na ni arwarire na agikwa githikwo kerio bare kuria gwitwa Idoreti no ithue tutiarwarire because once you know, and I want to tell you that secret, the people who know their God, according to Deuteronomy 11:32, shall do exploits. Adora moe gai wao ni marekaga exploits. Danieli aretwo aikio irima ria mwaki akorio atiriri were niki gikugiria ugoce muthamaki andikite na marua everybody must worship me. Danieli akirwa Nebukadnezar straight to the eyes akimwira nie na Meshach na Abednego tutihoyaga mehianano akiurio jugite muhoe mukamutihoyaga mwaki no wakirerio maita mugwanja. Danieli akimwira atiriri tutiraga kuhoya muhianano tutigakue kana tukue ongoro Ngai ndegutuhonokia watuikia mwaki-ini ri we shall still not worship you. Kuhoya muhianano kana nituguikio mwaki-ini kana tutiguikio kana nitukuonokio ni Ngai uyu kana tutigwika atia ono God ndegutuhonokia we shall not worship you. Put us in the furnace. They that know their God will do exploits. Na tia kwigerekania na mundu ngania we wamenya Ngai waku wamenya kiria wina kio come and testify about the doings of the Lord. Kana wa St. John's utaikigio na kanitha uria ndi tugathomerwa ithabu first Sunday of April ni auditor witagwo Nelius Muhuhu ni otwekagira mathabu aturaga diocese na tutinginyihiria kanitha ucio witu milioni 14 every year tugisha tutwege kanitha kinene o githaka o kena hiki athaka o Ngai imutiri athaka atumia aya. Ta imagine atumia muthemba uyu na marinda ma mekirite mundu aikuja kam 50 arehere Ngai haha ona Ngai agikirwa randa nego turwo niwe arorio what do you have you niki we nakio ngurathime kinya rira muri discover gwa ndwa mwimuto mu discover niki mwe nakio nathani arogocwo ndahoreirwo thimu rimwe guku ngero ke mutumia wa guthwo ni nduthi ya akiumira ndiamui wega no ni ndamui ni arehetwo kuri ni ne muiritu hikite kwa Ngarama ndimuhoere da hero horo cio ngithie kumuhoera na ndirokite gwake muthenya ungi ngimwira recho reke ngwire Ngai uria tuhoyaga ndugukua na gukuguru ni gukahona gukuguru ni gukahona she's healed toro Ngai ni Ngai na ugotire mundu ungiga mbeciria ciarehire thibitari we guku she's here tamorera irohi ocio ngimwira ni ukahona she's healed toro Ngai oragia what do you have I use it. Rekei tumenyane na Ngai. Rekei twerekererie Ngai ithui. Twerekereria ri he will do mighty things. Enyi muri andu a Ngai mukakanya mucereirwo. Mugacoka mukambia kurakara tha ni thiri. Mume mwike ate inyu mukira tandu aroge rimwe. Ukire ka mucereirwo waikara thi ukamberia kurora mutungatiri tha noyo. She was here by 7. Na twana twake twiri. No za kuma no tucerithiirie no we ukiri ucereirwo na no urenda gutengera muci na woko cereirwo ona taithi nduna. Wakoragwo kwi mundu utari waruta taithi. January ndarutire taithi. February ndarutite na rekio taithi yanyu irandikwo hara ndamiona hara ndaconoka. Ndoga nariko yeherio hodie kumiona. Girinya sade ngima muyurite kanitha mutite muno ne giricigana icio ne mbeca cia gitoka giki giki ditarere emwe
Let us elevate our church. Rekei twerie kanitha. Kanitha ũyũ nĩ kanitha mũtongu. Tũrarutire 87 million. Riũa rĩu. Shawa Cathedral. Because we have a bishop who has a vision. Na nĩkĩo araugire aruta continua. We are push on. We fight for our right. We fight for our healing. We fight for it. Because our God is faithful. They that know their God. Number one, God will always use what you have. Number two, they that know their God will do exploits. Mũtumia ũyũ arakora Elisha akamu approach tono Ngai wake. Akamwĩra niĩ ciana ciakwa itiratahwo na ndirĩ kĩndũ. Thiĩ kwa neighbors yoe cuba. Na harĩ andũ mangĩgeria mũno kwaria na neighbors matingĩiguo. Na gĩthũngũ tũmĩtaga social capital investments. Investing in friends, in neighbors. Gugu take mundu wagi nukwituka githomo cukuru age school fees. Na ninya nagira gwakwa kanitha ngwiga mwana okahituka age fees. Akonyina ni registered kanitha gwakwa. Na ni okaga kwaya ni murumiriri ni ngari ha githomo. And we usually pay. Tutakiria thini. Twaiga kiondo haha giguke ya ngiriga na ikari hatamu ngima ya mwana. Agatho Riu ithu tiri andu a Anglican. Kiugo Anglican tara mundu ucio muriganitie kiugite to be captured. Nike muigua angira andu kindu kina mutugo niko mean kindu kia kia Anglicana. Kindu kina mutugo ni kindu kia Anglican. Toro Anglican has a standard. To ndigikoda honokire miakeo na ndire ndanyua njohi mundu turite nyuite njohi ahothe kanitha kungira hau. Kacia kwa ithiaga ku. Ni ndinyuaga njohi. Na arĩa manyuaga njohi njĩrire andũ a gĩthũngũ tondũ nĩguonaga nĩ yuthi. Ndĩrathire mbaĩ harĩa kamĩtĩ kona ĩtagwo Kikuyu rambĩrĩirio mũthenya ũngĩ. Kũrora anake anyuĩra mareka. Ndĩratonya. Mũndũ atonya na karambaa-rĩ arũgamagĩrwo ta president. Makarũgama. Reverend. Arĩa moĩ makuga vika. Angĩ mataoĩ kĩ-Anglikana matiũĩ nĩ moiga pastor umekuja. Ukunywa ki? Kunywa ki pasta? Ukunywa ki? Na angĩ makanjĩta bishop nĩwoka. To matiũĩ. Kũrarĩ na cuba cigĩtwo metha igũrũ kũu ciĩtagwo msinga. Nĩ mũĩ msinga? Mnajua msinga? Cuba ĩmwe ya msinga nĩ 20. Ogo ĩna mũtugo. Kana gatarĩ na mũtugo no kĩendio 7,000. Ĩrĩa ĩna mũtugo nĩ 20. Cigĩrĩirwo metha-inĩ ta 5. Na anake nĩ 7. Kama nĩ mũkũnina hii tutamaliza hii reverend tutakunywa na ikwishe. Mũndũ ũcio acoka gũkinya kanitha haha-rĩ Sunday arenda kũruta ciringi 100 mũhothi no 40,000 Friday night atigire kĩrabu. Ũngĩrathimwo atĩa? How can God bless you? Ngai agĩkũrathima atĩa? Nĩ mababa wanyu nĩ akũrire na nĩ ahothaga kũringana to nĩ akĩritaire tũbeca tũnini ndai na tũngĩ. No arĩa mena mbeca mena kũhunjia nĩkĩo tũramathika. Wathiĩ kĩroko Sunday ũgĩũka anga no ũmũthĩ itanakora accident rũcinĩ 6 bara. Sunday ingĩ ciothe ngoraga Prado nĩ ĩgũthirwo yarũka. Ĩwe ĩngĩ nĩ nyumanu magũrũ ĩgũthire roundabout. Ĩwe ĩngĩ ĩkiri ona. These are the people. Na Ngai amũrathimĩte ũguo-rĩ mũraga kuona. Kuria njaruo iragiginyana ciumeri irua-inĩ rĩa atumia-rĩ na kũinheriti atumia-rĩ na gũthĩnja mbũri itarĩ na mũtugo-rĩ inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ Ngai nĩkuo mũreririe gwĩka atĩa? Nĩkuo mũreririe gwĩka atĩa? Kamũtaranjokeria. Niĩ ndĩ mũgathithi. Nĩ niĩ thikaga athuri a Gĩkũyũ a kĩama. Ũrĩa wagwa nĩ niĩ njĩtagĩrwo ngathika. Tondũ gũtirĩ mũthuri wa Gĩkũyũ ũngĩthikana. Tondũ matirĩ ũhoro na ciimba ciene. No ningĩ mathika. Ndĩrakĩmoria atĩrĩrĩ mwacoka kũrĩa Ngai amũrutire. Kũrĩa Ngai arutire Matthew kabetu ngĩthoma ibuku rĩa Matthew kabetu. Na akĩruta akĩmacia na arĩa angĩ akĩmakũra kũu na mĩano ya wegĩcinwo na maũndũ marĩa mangĩ. Agĩthiĩ akĩoya mbarĩ ya Koinange akĩmacomora kuo akĩmarehe ũhonokio-inĩ na mbarĩ ya Jothia na arĩa angĩ nĩ kuo ithuĩ tũreka atĩa? Na tũkaigua twĩna hinya mũno our culture. We want to be our culture.
terĩagwo. Rĩu anake marathi akera mami wao we akĩrĩ o mwaka ũrue ekwaga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩkĩ akĩra nyina eke atĩa ararua mũteithie naki thakame ya iru ekĩrĩ iria terere kũnyuo. We have gotten lost. We have lost the direction. Na gũtirĩ mũndũ ũrenda kwaria ũhoro wa ma. Rĩu atungatĩri nginya o manyuĩte njohi magathira kanitha tondũ rĩrĩ maũndũ makĩrekereirio magaraini. Ũgakora mũndũ ũngĩhunjia ere rũtiganai na njohi nĩwe ũreka atĩa na kanitha kamũkirĩra atĩ nĩ kũmũthondeka ndakagwe areke akue ona akue kanitha ndũgũthira. We have lost the direction. Mundu akarũgama agatemuka ekĩte kĩhiko ya kanitha ĩkamũikithania rĩngĩ. I mean, we are lost. Hear it from where? From me. And I don't believe in divorce myself. I don't believe. Ngũrani ĩrĩkũ ya gũte mũtumia ũyũ ũhiki ũngĩ na kũhikia mũndũrũme mũikarage nake. Rĩu andũ mahatire makina nĩ kũrahikanio arũme atumia nĩ marahikia atumia. Angĩkorwo inyuĩ nĩ mũretĩkĩra na Malaki yugĩte atĩrĩrĩ, God hates divorce. God hates. He does not say he hates homosexuals. He doesn't. Neither does he say I hate lesbians. No. He says I hate, and the church sanctions it. Na andũ makorata marĩa bata mũno kabete tondũ mũrĩ athomu na mwĩbere mũno. God is annoyed. But they that know their God shall do exploits. The last point I want to tell you, relate well with your neighbors. Socialize with other people. Fellowship with each other. Ngoria mũtungatĩri atĩrĩrĩ. Andũ aya marerwo mabreki haha gatagatĩ-inĩ ndagĩka mũgwanja nĩkĩ? Atĩ tondũ kũngĩrwo cero ya Gĩtuamba nĩ ĩgũtithia thutha wa gĩthomo ĩthiĩ horo macire maũndũ mao mũtingĩtithia no mũinũkire. Mũngĩrũmũka mũthome Gĩthũngũ rũcinĩ andũ a Gĩtuamba nĩgetha hĩndĩ ya Gĩkũyũ mũcamanie mũtingĩandĩka. Kwĩrwo inũkai no kũinũka. Kũu no mũhaka kanitha-inĩ, that is captive. In fact kĩu nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno ndona. Ona nĩngũthiĩ kwandĩka paper yakĩo. Atĩ kanitha nĩgetha andũ matithie bwana ng'ang'a no merirwo gatagatĩ-inĩ ga service macamanie tondũ thutha wa service matigĩtĩkĩra gwĩka atĩa na nĩ ahonoki na nĩ makarĩa gĩathĩ gĩkĩheanwo na nĩ a kanitha. May God have mercy with us. Niĩ njĩkaga harambĩ public holiday. Harambĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte gwĩka ndamĩkire mweri 12 Dithemba acindiko nĩgetha igane wahunjirie wa Karura. Na tuoire milioni 5 on 12th December. Handũ wa gũthiĩ State House na ngoragwo na kandi ya gũthiĩ ranji kwa president. Handũ wa gũthiĩ ranji kwa president ngiuga ranji nĩ ngũrugĩra Akristiano akwa othe na ngĩmathĩnjĩra ng'ombe kanitha mweri 12 December na makĩrehe 5 million. Ash Wednesday ĩno ĩrarĩho Jumatano ya mũhu gũtirĩ mũndũ witũ watĩrĩte kanitha. Ndahakanire mũhu nginya ngĩnoga na ngĩmahe gĩathĩ. Gũkũ ndiũĩ kana nĩ mwarĩ na Jumatano ya mũhu. Nĩ kwarĩ mũndũ wahakirwo mũhu guoko akĩrĩ kaũndũ kahũthũ kũmenya nũ wokĩte. Mũndũ wahakirwo mũhu guoko igũrũ. Ũmũthenya nĩ mũthenya wa mbere wa thaumu. Nĩ mwamona oyai wega muono nĩ amatokire. Mwathani arogocwo. We need to be serious with the God. We need to relate well with each other. Ithuĩ nake Ngai eke atĩa atũrathime no kera Ngai ũrĩa ũkwenda. Wera Ngai ũngĩenda gũkua kĩroko ũrĩa ũrĩrĩ ta ũnjĩrĩte Mwathani niĩ ngakoma ngue ngakoma thitoro eke atĩa no horo atĩ wa nyanũragwo nĩ mũthoni akaruta akanjiga harĩa riũa-inĩ agathiĩ ngwatano ya matha hwaĩ-inĩ kwaura ngaurĩrwo mũthenya agoka akanyanũra akanjokia nyũmba nĩ ndegete. Tondũ nĩ njaragia na Ngai ngamwĩra ndũkanjĩke matharaũ Ngai ndũkananyanĩke ha tondũ nĩ ngũmwĩra you talk with him ũkamwĩra ũrĩa ũkwenda na ũgaikara wĩtĩkĩtie nĩ ageka atĩa nĩ ageka ũguo na nĩ akaigua akĩrĩ o mwaka gũkua twĩke atĩa guka agĩkuire
ona cũcũ agĩkuire mami maciarĩtwo marĩ atano mami ena mĩaka 94 na nĩwe kĩhinga nda kĩao acio othe nĩ makue tondũ ũrakuire last year akuire 97 years ũrĩa arũmĩrĩire rĩu no mami ũtigarĩte rĩu ndĩramũragia atĩrĩrĩ mami wĩna mĩaka 94 rĩ ũkwenda ĩngĩ igana aranjĩra hoya Ngai nginyie igana na mũne wakinya igana ũkahike ndĩramwĩra we wĩrirĩrie muoyo ũtige kwĩrirĩria mĩaka wĩrirĩrie kĩ muoyo wa Jesu wambĩie kwĩra Ngai ona ũngiuga thiĩ rũciũ no thiĩ no ngona kĩ muoyo and that is the reality na ndagĩtarĩ no wonaga mũĩ na thiaga kuona mami every week o ndaka-inĩ ti gũkũ oimĩte Rũirũ o ndaka-inĩ na ndathiaga kuonwo tondũ nĩ mũrwaru athiaga kuonwo tondũ rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũreka ithuĩ tia kũrora maitũ tiũ tũreka no kũrora mami Ngai atũiguĩre tha tondũ ahũthagĩra kĩrĩa wĩ nakĩo nĩguo ndamwĩra arĩa moire na Ngai wao makamenya mena tũmaguta tũtigarĩte makarehe Ngai akamongerera maguta mau akamultiply na wagatatũ rĩ ũrirĩte na neighbors aku nĩgetha Ngai auga ũgĩre cuba oiga ũhoe macembe oiga ũhoe ndoo cia iria nĩ ũkuona wa gwĩka atĩa kĩama kĩringĩke in other words tara mũndũ ũcio mũriganĩtie gũtirĩ kĩama kĩraringĩka ũtoyaine na ũrĩa mũriganĩtie gũtirĩ no mũhaka mũmenyane nake nĩgetha kĩama kĩringĩke maũndũ mekĩke mũtumia wake atĩrĩrĩ nĩ Elisha rĩu thiĩ wendie maguta mau ũrĩhe thirĩ nawe ũtũrio nĩ marĩa megwĩka atĩa akĩgĩa maingĩ mũno na ko mwaririkana wega ũhoro wa Elija ũrĩa wetire Elisha kwagĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na nuthu na mbura ĩkĩrega kuura atũmirwo kwa mũtumia Mũsarefathi wa ndigwa athiĩ mũkora akĩũngania tũkũ amwĩrire we ũthiĩ ũthondekere kamũgate ũrehendie akĩmwĩra niĩ mbere na thutha ndigĩte kamũtu ka ngundi ĩno karĩa ngũthiĩ kũruga ndĩe na mũriũ wakwa twĩke atĩa akĩmwĩra mbothi ũndugĩre kau na nyũngũ ĩyo ya mũtu ĩrĩa mũigue ndahoera athuri arĩa erĩ ndĩkananiare mũtu nyũngũ ĩyo ya mũtu waruta kamũtu kau ndĩgeka atĩa ndĩkaniara mũcuba waku wa maguta gũtoirĩte ndũgeka atĩa God will use what you have Ngai ndakahũthĩra mbeca ciakwa na nĩkĩo monaga hĩndĩ nĩ arathime mũno tondũ mũhĩndĩ ũyũ nĩtũrekĩra tiles ndareire tiles 3.5 million ciawĩkĩra kanitha ndĩraka mwerũ mũhĩndĩ wathiĩ kũrĩ wega kwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai rĩ thĩinĩ wa tairũ ĩmwe nĩngũheana ciringi 10 ti mũkristiano ndatũĩ na noiga in every tile you buy I give you 10 bob na tuwa kanitha no andũ aitũ kũmera ona arute ciringi 5 aheane tondũ ndĩoigire ndikũgũra indo ici ciothe cia kanitha ihaha ndĩoigire nĩ kũheanwo ikũheanwo na nĩ wega na metha itũ ĩno ota table ĩroima 350 ĩrathondekwo harĩa Kist opposite 350 na nĩ heane pulpit ĩno ĩroima 280 na nĩ heane tondũ andũ mamenya Ngai wao they will do exploits Ngai amũteithia andũ a St. John's amũrathime nĩgetha waigua nĩ wakũruta gũcokia ngatho rĩ ũkamenya no ũthĩte mbeca na thibitarĩ you give 10% of that ũgokĩra na kĩrĩa Ngai akũhete tondũ ithuĩ rĩ gũkũ ũtakĩrĩ mũndũ twarĩtwo borithi arwarĩte kana kũrĩha thibitarĩ nĩ kũrĩ gũkũ nĩ tũrĩhaga angĩkorwo nĩ tũkĩrĩhaga rĩ twĩke akũhe Ngai atĩa Ngai amũrathime na mwĩke wega let us testify the goodness of the Lord ũkaigua nĩ ngũkĩra ndute ũira ũrĩa Ngai anjĩkĩire ta imagine oete kamũndũ tani gakĩhata kanitha Idoreti today I'm a university lecturer Department of Philosophy KU na niĩ ndirĩ andũ arĩa marigaga ũngĩũka nginya gate-inĩ ũrie Humphrey ũrie Dr. Waweru ũkũrehwo harĩa na ngũgũrĩre ranji ũinũke ũrĩte university ũkũngĩgĩa gathĩna kũu mwana waku ate marks kana gwĩke atĩa come tondũ kũheana gũtigĩtũma mũndũ eke atĩa athĩne no tana
Gĩthĩ kĩndĩra kũmũtiga nakĩo. Ũtana na kũgĩa ti cia nyina. Andũ arĩa matarĩ nĩ atana gũkĩra arĩa marĩ. Tondũ ũtana wangĩa ithe mũtugi ũkire gĩkũyũ tondũ mũĩ gĩkũyũ mũtikĩarie. Ũtana wangĩa mũtugi ũkae gĩthũngũ kwa mũtugi gĩkũyũ. Ũtana wangĩa ũragĩra ngoro, ũthiragĩra ngoro, tondũ nĩenda gũkũhe no nda nĩkĩo wĩragwo ũragĩra ngoro. Athuri endai Ngai na mwaruta mbũri mũrute nĩ ithatũ, warĩkia ũtigane nacio. Ndũngĩcoka gũtinda na gũkũ mĩgumo-inĩ ũgĩthiĩ kũrĩa mbũri na ihĩa iria irokire ira na we nĩ waruta nĩ warĩkia nĩ ithatũ. Kuma ũguo twenye kĩrathi kĩu kĩngĩ ũtigane nacio coke kani, tondũ na warua rĩ nĩgũtinda ũgĩthiĩ marua. Ithe ndwaruire ũkĩehera. Ndĩrakorire mwena harĩa rũĩ mathiũrũrũkĩirie, ndĩramũria athuri kamũrĩa akĩigua atĩa. Mwarutire mbũri rĩ mũtireka rika rĩũke rĩrute, inyuĩ akũrũ mũreka atĩa? Mũtiere rika mũthiĩ mbere. Na ndĩrerire kanitha tia kũrũa na kũruta mbũri kĩrutwo nĩ rũkwĩka atĩa? Nĩ ithatũ ciarĩka no gĩkũruta kana no gũkũrĩa gatano tũkamarohoroheria magaco ũhoro gathiĩ mbere. Tondũ niĩ nĩ mwarimũ wa culture nĩyo thomithagia. And I published a Bible on the Bible and culture. Ndingĩcoka ndũe na ũhoro wa culture. No ndingĩruta mbũri niĩ tondũ nĩ njugaga ngoma nĩ erwo, ngomi nĩ ciĩrwo, maitũ nĩ erwo, na ũrĩa warĩ ho. No. Simple as that. Mũtharaba-inĩ Kaivari. It is paid. Ndirĩ thirĩ ati mũndũ ũgakanjĩra we ngomi cianyu nĩ iranegena, ngĩmũria cianyu naũ? Cianyu naũ? Niĩ ndirĩ thirĩ nginya wa ngomi, ndirĩ nginya wa rũracio, ndirĩ thirĩ wa mũndũ, ndirĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩndũ. Mandathiĩ kũracia Kĩrĩnyaga mandehera gĩthĩna, tondũ aya nĩ marĩ gĩthĩna. Mandehera gĩthĩna ndamerire niĩ ndĩ mũhonoku na ndigũtarĩrwo mbũri ndĩmũ ngũruta kĩrĩa ndĩ nakĩo. Icio ingĩ ndatonga ndenda kũmũhe nĩngeka atĩa? Ndamaheire maita matano maira manjĩtagia tondũ ndaharacire ndoima Rũraya na ngĩmera ndithĩnjaga, ndiathĩnjire ona ũmũthĩ ndithĩnjĩte. Ndamathĩnjĩire makĩrĩa ta mũcere ũhoro ũgĩthi. No nĩ tũcingĩ mũrakurania na cia andũ a Ngai, andũ ogĩ na thomu, mũgecokia rũruo-inĩ mũtiko wa kũrwara, mũgũtuĩka thũki, mwĩ mĩgumo-inĩ mwĩka maũndũ. Ngai amũkũrĩte na akamũhonokia. Na andũ makwĩra marũa na Gĩkũyũ. Gĩkũyũ kĩrĩkũ twarũa nakĩo? Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, nduĩte Gĩgĩkũyũ, nĩhikanĩtie, nĩnjiarĩte, nĩ Gĩkũyũ kĩrĩkũ ngwenda kwaria? Ndiĩ kũũ ndĩraria ona mũrakĩo kĩmwe mũtiũĩ. Nĩ kĩrĩkũ kĩngĩ tũretha? Ndeto icio ciarehirwo nĩ mũthamaki ũrĩa werĩgĩte gũtiga wĩra, no ngorwo ũndũ atũhĩtĩirie mũno nĩ kũrakaria Ngai. Inyuĩ mũtegũkĩona mũthamaki bũrũri ũyũ na ihenya, ndĩmwĩrĩre haha, mũtegũkĩona mũthamaki ũngĩ na ihenya, mũtegũkĩona. No mũhoire mũno na ndĩramũhoera, nĩkĩo ndĩrarĩ cira-inĩ. Ngai amũiguĩre tha okeke kaũndũ nĩgetha amũririka, tondũ mũthamaki ndapripeire mũthamaki wa gũtake over rũrĩrĩ-inĩ. Ndamenyire akĩgaywo nũũ akĩehera. Na niĩ ndarĩ chairman wa Kiambu, niĩ ndĩ kanitha-inĩ na ndĩ wa siasa. Niĩ nĩ ndarĩ Jubilee chairman Kiambu County, na rĩu nĩ niĩ chief executive agent wa President Ruto thaa ici, na ndarĩhirwo wega, nĩkĩo nĩ ndĩ mbeca, ndarĩhirwo wega. Nĩ ndarũgamĩire vote ciothe cia President Kiambu County. No nau nĩ ndĩra kũmera nĩ mareka matireka wega, he andũ arahĩngĩca na ndĩrahona, nĩ ngũta kũmera ihinda rĩa kinya. Let's be serious people. No tũtigũtukanio. Ndapointirwo kũrũgamĩra njohi ĩno mũranĩrĩra haha Kiambu County, atĩ nduĩke chairman wa control ya njohi. Niĩ ngĩũria gavana wa Matangi atĩrĩrĩ, are you serious? Niĩ no he mũndũ license akendie njohi? Ĩtondũ watuo chairman wa gũ-control, nĩ kuo nĩ worĩhanaga license na nĩ worĩtunyana mũtungatĩri wĩna kara. Atuĩke chairman wa kũ-license njohi na gũ-control.
kanitha wina thina na ti makanitha mothe ni uyu wanyu thiini wa itwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩkĩ wĩna Kĩo ũtaheirwo, ndirĩ nakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo, ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Bwana asifiwe. Niona niĩ ndirĩ na thirĩ ndagĩtarĩ, tondũ andũ aya ndĩmetagĩra andũ mena ũũgĩ nĩgetha manorwo mohĩge. Nĩ mũraigua ta mũrohĩga? Haleluya. Wona ngĩrehe mũndũ nĩ gũtuĩria ngatuĩria, ngamenya mũndũ ũcio nĩ agũtũrehere kĩ? Ũũgĩ. Tondũ kiugo kĩa Ngai nakĩo gĩtwĩraga andũ akwa moraga nĩkĩ? Nĩ kwaga ũmenyo. Ĩni, Bwana asifiwe. Rĩu nĩ tũkũruta indo. Bwana asifiwe. I'm also challenged by the word. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ. Gĩthiaga kĩhutĩtie kĩrengaga mĩena yothe. Tondũ na ndĩraigua harorio nĩkĩ tũkũgĩraga njangũrĩ, by the way nĩkĩ tũkũgĩraga. Hallelujah. Rekei tũrũgame nĩgetha tũhothe kwaya mũtũhe rwĩmbo nĩgetha tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhothe gĩtonye mũhuko-inĩ nĩgetha tũrehe mĩhothi. Ngai atũrathime. Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, gĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda, nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, nĩ ũhoro wa ma, kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Aingĩ mahunjagia nĩ wĩiru na ngarari, angĩ ngoro njega, arĩa angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio. Ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩ ahunjagia. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma, kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ndirĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma, kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenyo nĩ andũ othe, ũtuĩke tata wa warĩre thĩ yothe, mũnie rũciaro rũrũ rũthamu rũtũũrĩtu rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma, kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Hunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyiagia, tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ, amũrute mĩĩrĩ tuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho, akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma, kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia, nĩ tondũ mũteteri muoyo nĩ oigire wothere mwĩho, getendaga conorithio, nĩ oigire wothere mwĩho, getendaga conorithio.
Nitwagucokeria ngatho Mwathani ni undu wa utugi waku na hinya waku miturire-ini itu. Ni wega ni undu wa gutwariria rucini rwa muthi, ona ningi ni wega ni undu wa gututuga na utugi waku wa matu-ini. Iheo ciarutwo ni ndungata ciaku twacineana moko-ini maku, nigetha Mwathani ucirathime igithi wira-ini waku. Mwathani igocithie ritwa riaku, na aria maruta Mwathani umarathime no maririkane. Aria bantana ona gia kuruta Mwathani thiitũ wa matu-ini umahe mawira ma kuruta, nigetha magioka thiini wa nyumba yaku makorwo na gia gucokia ngatho. Aria maruta na paybill ona Mwathani ni twamarathimithia kuri we, na ni tondu wa Jesu Kristo Mwathani witu twakuhoya. Amen. Tara irathimo kimwe gwa kimwe, wone uria Ngai agwikite. Tara ciothe kimwe gwa kimwe, niukugegio ni uria Ngai agwikite. Nitwakena muno ndagitari na wacoka kamiti ugeithia Kristiano nijui ni manjui na umere kanitha uyu ni wageithania. Ni mwageithania? Koguo wathie na ngeithi citu acoke ringi. Ona tukanya Ngai maguru oke atuhinyiririe ringi nigetha tuikare sawa sawa. Ithe tiguoi. Koguo ni tugwita hindi ingi na twagwita uke na muke na Dr. Ndagitari wa Ngeci muke ringi. Ndika ni ahunjagia nake no tumwite rimwe kano ni athondekanaga onake no oke na aruti utungata guku. In fact we have a medical camp mwaka uyu, koguo ni wega ni twamenyana. Daktari uko bado hapo? Ni aumire nja kidogo? Okay, thank you. Rekei tuhoe. Awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, uceragira andu aku uria ukwenda ni tondu wi Ngai munene. Na ithuĩ Jehova Ngai twĩ ciana ciaku no twĩtĩte ũhoro-inĩ wa gũkwĩnyihiria. Na nĩ wega Ngai Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte. Na ithe witũ mwega tũgũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ithuĩ wĩtĩte na rĩtwa. O mũndũ Ngai ũgatũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, no kauga ithuĩ nĩ ithuĩ ũkwenda tũgũtungatĩre. Tondũ korwo ndũtwĩtĩte Mwathani tũtingĩrĩ haha. Rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ inene, tũteithie kũmenya ũrĩa ũtariĩ, tũteithie gũkwenda Ngai, tũteithie Mwathani ona gũikara twĩhokekete na gũtua matua mega ma gũgũkenia. Rĩu tũkiumagara Mwathani tũmagara twĩna hinya mũingĩ wa gũthiĩ gũgũtungatĩra kũrĩa guothe tũgũthiĩ. Nĩ twahoya Mwathani ũtũtongorie, Mwathani twarĩrie ũtheri waku. Nĩ twahoya Jehova Ngai ũtũhingũrĩre mĩrango mĩnene na mĩarie. Ona nĩ twahoya Ngai Mwathani ũtũhithe nigetha Saitani ndakae gũtũthĩnia na njĩra o yothe tũremwo nĩ gũgũtungatĩra. Koguo Mwathani tũthiĩ mbere, ona tũirigĩre na rũirigo, ona tũthiĩ thutha nigetha tũtikanae kũrũmĩrĩrwo nĩ ũru o wothe wa Saitani. Twahoya Mwathani ithuĩ na kĩrĩa gĩothe gĩtũkoniĩ, irĩ ciana, irĩ atumia athuri aitũ, irĩ aciari, irĩ ona arĩa tũciaranĩirwo nao Ngai, ona arĩa tũtũranagia nao Mwathani maĩnjirani aitũ, tondũ nĩ twerũ nĩ twagĩrĩirwo kũmamenya. Twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai gĩtũhobanĩrie ithuothe Ngai, nigetha tũtũre tuonete wega waku, nĩ tũtũre tũkwambararĩtie. Nayo ndungata yaku Mwathani ĩyo yatũhe kiugo, etĩkĩra tu kũhũthĩrwo nĩwe, twamũhoera wega waku na ũtugi waku mũingĩ, agĩthiĩ na mbere gũthomithia ciana citũ kũrĩa university, ona agĩthiĩ na mbere gũtongoria parish ya Kamĩtĩ. Rĩu merekeire kũhingũra kanitha mũnene na wĩna riri makĩte.
Mwathani twahoya wega waku urotũrania hamwe nao. Ndungata ĩno yaku Mwathani ũromũrathimaga hĩndĩ ciothe, na ũrathime bamĩrĩ yake, mũtumia ona ciana, na ũrathime mami ũcio wake mũkũrũ Ngai, ũmwĩke wega. Na rĩu ndamũneana kwĩ Ngai, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Onanie, onanie, odathime, onanie, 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 odathime, onanie. Mwathani arotwarana na inyuĩ na mwĩke wega mũkĩmũtungatĩra. God bless you. Rwĩmbo rwa kuma. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ